Wagwan, rĩrĩa waigua nyĩmbo mwaki ciagwetwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku? Mwĩgangaro. Cemania na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday, Inoro TV, thaa 10 nginya thinacara. Ngetwo Jonatu Gĩkonyore kuma India, son of Murang'a. Yes, na nĩ waigua nyĩmbo ũkamenya DJ Smalls nĩ akinya, nyĩmbo nĩ mwaki mwaki. Na gwagĩkinya mũthenya wa Friday tũga pose ngũrehere Fashion Friday, mĩhumbĩre ya kĩrĩu. Look what the hot body can do. Nĩ Mwĩgangaro. Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa umuthi na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Ni rucini rwega, rucini rurathime. Ni matanya makwa ati aria hothe muratwerera muri kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho muri thayu thayu thayu. Nyitagwo Michael Njengo muthenya, ni njugaga ni thayu ucio niguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri, na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ, handũ hothe wa ruma. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũingĩra mũno tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa gĩthomo gitũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ciana o mũthenya tũrathiĩ tũgĩcemanagia nacio cikĩinũka, ingĩ cigĩcoka thukuru, ingĩ cikiuma thukuru, na iragĩcokire nyingĩ ciacio nĩ cikoretwo igĩcoka wiki ĩno. Nyingĩ mathi maikare wiki ĩmwe macoke, nyingĩ no aya nĩ moka kĩndũ gĩgwĩtwo midterm. Matukoya marĩa mekuo thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ, na to gĩthomo tu kĩa aya nyinya nyinyi, ona wathiĩ nginya university ũgakora nakuo mathĩna marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Tũgwĩka atĩa tũcenjie gĩthomo kĩa bũrũri ũyũ twaga gũkana kinya handũ twanjie kwĩrira marigĩtarĩ macio gũtarĩ, mawakiri macio gũtarĩ, gũtarĩ ciana ina kĩharĩro gĩa gĩthomo wega. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio mũno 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 mũno, nĩguo tũkorwo tũkĩmenya kũrathiĩ atĩa. Na ririkana ona no twarĩrie wĩ ta mũciari 2 2 4 8 8, na to mũciari tu, ona ĩkorwo hena mũrutwo ũrĩ mũciĩ, kana nĩ wa university, kana nĩ wa grade 10, kana high school, kana kũrĩa kũngĩ, korwo ũgĩtwarĩria tũmenye mathĩna marĩa mũragerera. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna Mũthoni Ouko, nĩ mũtaaramu wa gĩthomo. Karibu sana. Asante. Ndikwĩrĩgĩte. Ndio kuo. Nĩ kũrĩa ũramathĩra na kũrĩa ndĩramathĩra gũtigaine. Oh. No tũrĩ o hamwe. Thikũ ici ndakuona mwena gĩtungati 01. Ĩĩ, hau rĩu nĩho tũrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, maũndũ no mũhaka tũthondeke bũrũri. Okay. Na no mũhaka andũ maranĩrie, tondũ ona maũndũ maya mothe tũraria ma gĩthomo, ĩĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtereta, gũtirĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩhota gũcenjia tũtangĩcenjia ũtongoria wa bũrũri. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩmwe ũrona andũ makiuga haha hena thĩna, haha hena thĩna, haha hena nĩ maũndũ maingĩ mũno mena thĩna, na ndũngĩhota gũthondeka haha ũthondeka haha, tondũ kĩrĩa kĩratũma haha hathũke kĩna relationship nene mũno na ũtongoria wa bũrũri harĩa igũrũ. Rĩu tũtacenjia ũtongoria harĩa igũrũ no tũremwo nĩ gũcenjia maũndũ maingĩ mũno, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩaranagĩria na nĩgetha tũmenye nĩ atĩa ndauga. Andũ aingĩ nĩ maroria atĩrĩrĩ, nĩ mũraria mũno ũndũ ũrĩa maũndũ marĩa matarathiĩ wega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no makauga tene tuonaga andũ ĩrĩa ĩtagwo alternative government kana government in waiting, opposition ĩgĩka map na kĩndũ gĩgwĩtwo shadow cabinet. Yes. Ta rĩu we ũhĩgĩrĩire maũndũ mũno ma gĩthomo niĩ kuma ĩrĩa ngũĩ. Ya? Tũtinona mwĩna kĩrĩa kĩanyu, tũtinona mwĩna budget yanyu. Thĩinĩ wa budget yanyu rĩ, nĩ tũragĩrĩirwo nĩ kuona we ũikarĩte thĩ ũkauga gĩthomo gĩkwenda ũũ, ũngĩ agaikara thĩ akauga security, nayo ngwĩciria yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana ũũ, haha Major Dong. Magoka makauga security twagĩrĩirwo nayo nĩ gũkorwo ĩhana ũũ. A form of a shadow cabinet kuma kũrĩ inyuĩ Reke njuge alternative atĩrĩrĩ, government. Tiga nĩ harĩa hihi ũhana ta ũrariganĩrwo rĩ, 3 days before budget ĩthomwo rĩ, party leader witũ nĩ atwĩtire na nĩ gwakoretwo na mĩario na experts a kĩama gitũ kĩa DCP maikarĩte thĩ na makĩrora budget na makĩ tũkĩ provide. In fact, the party leader read the people's budget, a critique ya budget ĩyo ĩrenda gũthomwo nĩ thirikari na kũrora kũringana na maitho ma mũndũ ũbataire nĩ andũ, tondũ thirikari ĩno ndĩronekana ta ĩna bata na andũ, ĩna bata na hihi kũiga mbeca imwe handũ fulani nĩgetha hihi tũgĩkinya hĩndĩ ya gĩthurano o makorwo mena war chest ya kĩmbeca. Koguo budget yao ĩkĩtwo na mtazamo wa nĩ mbeca cigana tũngĩhithania kũndũ fulani, ĩ tondũ ũngĩrora mũndũ uimĩte sector ya gĩthomo mbeca, mũndũ uimĩte sector ya health mbeca, mũndũ ũraima sector ya agriculture mbeca, no mbeca agatwara ũgitĩri-inĩ, mbeca agatwara kũndũ ta kũu na infrastructure ingĩ itara mũingĩ ũtarahota kũhutia kana kũmenya ciĩkũ. Ĩyo nĩyo budget itũ. Mũtongoria wa kĩama gitũ nĩ party leader witũ, Honorable Rigathĩ wa Gachagua, His Excellency, nĩ twahotire, nĩ ahotire gũtũtongoria na tũgĩthoma budget kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩona ta mangĩteithia andũ? Na ithuĩ woni-inĩ witũ na the people's budget nĩ yathomirwo, tũngĩ tũngĩ tũngĩcoka o harĩa ũkugĩte atĩrĩrĩ, atĩ nĩkĩ tũrahana ta bũrũri nĩ hĩndĩ ũrathwo, ta tũtarĩ tuona bũrũri ũgĩathwo, twanona bũrũri na maũndũ marĩa mangĩkenia mũingĩ wa Kenya nĩ tũngĩtuliza gĩthomo. Na gũtuliza gĩthomo nĩ atĩa? Gũtuliza gĩthomo nĩ atĩrĩrĩ, ona tũtirenda mũndũ gwĩtwo William Ruto eke maũndũ maingĩ mũno na gĩthomo ta harĩa akorire gĩthomo rĩ, ta nĩ agĩcokie ho atanamba gũthiĩ rĩ, to nĩ egũthiĩ, atanamba gũthiĩ rĩ, gĩthomo ta nĩ agĩcokie harĩa agĩkorire, na tũkamwĩra atĩrĩrĩ, tiga gũtũthomera kuga atĩ bilioni cigana ũna nĩ ciaikio gĩthomo-inĩ. Aca, tiga gwĩka ũguo. Ta twĩre atĩrĩrĩ, wakorire o mwana o mwana o mwana akĩheo ciringi 22,000, we nĩguo wakorire. Ta twĩre atĩrĩrĩ, we rĩ, tũti wĩha thaa ici, ĩ tondũ rĩrĩ kwĩna maheni maingĩ na maheni maya marario rĩ, matirerwo irimũ, marerwo andũ ogĩ, tondũ rĩu niĩ ũngĩnjũria kana gĩthomo, tondũ nĩ ũkũigua akiuga atĩrĩrĩ, tumeongeza bajeti ya education, to nĩ andũ atĩrĩrĩ, nĩ ha wongerera, wongerera ha? Tondũ rĩrĩ, o mwana o mwana araheagwo 22,000, we ũgĩũka ũrakorire mwana akĩheo ciringi 22,000. Nĩ ha wongerera? Mwarimũ ndũnamuongerera mũcara, kĩrathi gũtirĩ ona kĩmwe extra wakĩte, tondũ irathi irakwo nĩ CDF. MPs nĩo marerwo thiĩi mwake irathi. MP agoka agaka kamũtaranda ka irathi ithatũ na thirikari ĩkauga nĩ twĩkĩte, nĩ twĩkĩte. Rĩu rĩ, ithuĩ budget itũ tũhana ta kĩama kĩa alternative rĩ, nĩ atĩ mbeca ũngĩ invest na andũ, tondũ thirikari ĩno William Ruto ĩonaga ta gĩthomo arĩ rĩrĩ arĩ current expenditure, na ti current expenditure. Gĩthomo nĩ development budget, tondũ nĩ human resource ũra develop. Koguo waga kũigithia na gĩthomo, kĩndũ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ gĩkĩ, we kũikia mbeca cia cukuru-inĩ rĩ, onaga icio mbeca itimũcokagĩrĩra, tondũ thirikari ĩno budgeting yake mara budget na kĩndũ gĩtagwo kickbacks. Reke tũikie mbeca twĩke kĩmũrandi kĩnene nĩgetha contract ũcio rĩ, thirikari ĩno nĩ about contractors, ĩno thirikari nĩ about contractors. So it's a budgeted corruption. It's budgeted corruption. Harĩa hatarĩ na contractor matigũikia mbeca, and that is why education and health ciracaba, tondũ gĩthomo gũtikoragwo na kickback. Nĩ o ciringi 22,000 citũmwo cukuru kwa mwana na mwarimũ ũcio, cigĩkinya kũu mbeca icio cikoraga mabataro maingĩ mũno. So it is money that cannot come back. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, atĩ biũ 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 William Ruto andore ũmũthĩ ritho kwa ritho anjĩre ciringi 10,000 aratunyire ciana nĩkĩ, for what reason? Nĩ gũikario waikaririo thĩ nĩ experts ũkĩrwo atĩ gĩthomo nĩ kĩiganĩtie mbia? Nĩ gũikario thĩ waikaririo thĩ nĩ experts ũkĩrwo ciringi 22,000 he mwana o mwana nĩ nyingĩ, kana what was your background? Waumaga thĩ ng'ima. I am telling you, Njenga, na niĩ maũndũ maya ma gĩthomo ndũrĩte haha. I have even been a board member of the Global Partnership for Education. Niĩ ndirĩ ndona rais ona ũmwe ũrahutia mbeca cia gĩthomo aka reduce. Never. Budget ya gĩthomo ĩthiaga igũrũ, it goes up. Ĩno ya William Ruto tũtirĩ tuona, na ndanatinia na ciringi 2,000, na ndanatinia na ciringi 3,000, a whooping 10,000. Tutangĩkĩhota gũkorwo na conversation na mũndũ ta ũcio, we cannot. Tarugamo hanini ke, ke, ke muthuri nake ũgĩtwo Karanja wa Kabare nake atũgeithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ nĩ nyendaga mũno kwamba gũthogathoga hanini mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni. I see. Tondũ tũikarĩte nake a ũhoro ũyũ wa gĩthomo, ndĩrera mũndũ ũgwĩtwo Masi nĩ tũcarie Mũthoni na tũcarie mũthuri ũgwĩtwo Karanja professor, tondũ ici nĩ iregire mĩtheko tambo mageithie rũcinĩ rũrũ. Wa mbere, thank you mũno. Karibu. Nĩ kũnjĩta. Gwĩciria mwaka ũyũ tuonanĩte nga rĩmwe. Nĩ rĩmwe, ĩĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta tũkĩrung'e ici cia ciĩgiĩ gĩthomo na nyambĩrĩrie tũracakaya mũno kũrĩa gĩcagi Pole. gwitũ Gatanga, gĩcagi gĩtagwo Karega. Arĩ mũndũ, my neighbor, immediate neighbor, ũgwĩtwo Ndarwa, nĩ ararucire mũka na njĩra ĩna magigi mũno. Pole, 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 pole. No njĩra ya kuonania ũrĩa mathĩna ma bũrũri matũtindĩkĩte. Ũrĩa gũthũkĩte. Na anake rĩu magagĩtuĩka andũ a kũgera ngero. Ngere Ndarwa. Mwanake kwĩcia kwanyu kũraragirwo, mwanake aroragire ciana na mũtumia. Nĩ mũrĩmo ũrĩa. Mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Rĩu ngĩre Ndarwa na famĩlĩ yake, andũ ta Njaũ, pole sana. Pole. Na Pole, pole, pole. nĩtũkũnyitanĩra Pole, Ndarwa. na Na ũcio. na wathiĩ kuo rĩ, Ĩĩ. ũtũkinyĩrie rambirambi citũ. Ĩĩ, na aikari a Karega, tondũ nĩrĩo itũra ritũ, pole sana, nĩ tũkũnyitanĩra. Next nĩ gũkiuga ndĩrauga mũkono, thima nĩ njũĩ nĩ tũkũingĩra ũhoro ũcio. Crisis iria tũrona gĩthomo-inĩ, na to nginya mĩaki ĩno tũrona na kĩ, tondũ mĩaki hena mwaki wa mwaki na hena mĩaki ĩngĩ tũtarona. Harĩ ũrĩa Ĩtarĩ. tũrona ũrĩa ũrakana, harĩ ũngĩ mũhiũ mũno ũtaroneka. Nĩ njũĩ nĩ tũgũtonyerera hau na ndĩrenda kũunga mũkono Madam Muthoni atĩ ũngĩona top leadership toguo kũ withdraw a whooping 10,000, implications cia ũndũ ũcio itari atĩa? Tondũ nĩwamenya ciana githĩ matiaragia ũhoro wa 100% transition. Ũrakĩrĩria mwaki haha wa transition, ũcoke capitation ĩrĩa ũranengera cukuru ũkarenga na nuthu. Moimĩrĩra ma gĩko ta kĩu nĩ kĩ? Ta rora position ya kĩndũ ta principal, wĩna suppliers, wĩna andũ na kadhalika kũran institution ĩyo. Ũkĩgeria kũ manage budget ĩno yarengwo na nuthu rĩ, consequences cikorwo ciĩ kĩ? Ma principal maingĩ mathiaga rĩrĩ mwena wa boarding, nĩ tondũ boarding hena kariwĩ, nĩ tondũ capitation ĩno yũkaga ya day. Rĩu nĩ ũiguaga kwĩna rĩrĩ, kwĩna ciĩtagwo atĩa nyamũ ici cia remedial classes na kadhalika. Ũyũ akĩgeria rĩrĩ gũcaria Kũnyitĩrĩra. Kũnyitĩrĩra. Harĩa gũcaria nĩgetha kĩng'otore. Nĩgetha mũndũ ũrĩa ũcapuraga mbembe na mboco rĩ, ndakarege gũcapura tondũ ti mũrĩhe. Rĩu mathĩna manjĩrĩria haha he tu he priorities ekwamba kũiga kando, na kũrĩa kũnyihia budget. Nduĩka nĩ ũroraga nĩkĩ gĩtũmaga ciana ta rĩu mĩgomo ĩno tũronaga, nĩkĩ kĩgiragia icine wabici ya principal kana library kana irathi, magathiĩ gwakia mwaki ndomo? Dorms, ĩĩ. Ĩyo ĩ kaũndũ ĩratwĩra kanene mũno. Magĩcina ndomo, matiracina nĩgetha mage gwa gũkoma mainũke, no me ka message maratwĩra, tondũ kwaga support ĩno ya thirikari, na nĩtũkũingĩrĩra maũndũ mangĩ. Gũcoke mũndũ ũyũ, ririkana mwana ũyũ ti ũrĩa wa kabere, ti ũrĩa wa generation ĩyo ĩngĩ. Mwana ũyũ, ũririkane rĩrĩa e mũciĩ rĩ, anyitaga thimũ gaka rĩ, mũndũ ũyũ nĩ marachati na mũndũ wĩ Tokyo, magacira na mũndũ wĩ Germany, magacira na mũndũ wĩ South America. Nĩ exposed na maũndũ maingĩ mũno, alright? Agacoka mweri wathira agacoka thukuru na nĩtũkũingĩrĩra hau, nĩngwenda kũharia. Agakora rĩrĩ system ya designĩtwo many decades ago ĩtagwo boarding school system ĩtaracenjia na rĩti ya na rĩti ĩrĩa society ĩracenjia ũrĩa nayo maica marathi makũrĩte. Makũrĩte rĩ, ĩno logic ya boarding school ndĩracenjia na rĩti ĩyo ũrĩa mbere yayo. No principal aconditionĩtwo ũhoro wa control, regulate, no mũndũ ũyũ kana gaka gatihana karĩa ka designĩirwo boarding school. Now gũcomplicate ũhoro ũcio rĩ, nĩ capitation ĩno ti njiganu na ndĩrakinya thukuru on time. Rĩu environment ya cukuru ĩgakorwo ĩ a crisis, nĩ bomu yetereire gwĩka atĩa, kũhũra. Rĩu he tũũndũ tũgacoka tũgeka ũguo ĩ, kwagĩa na mĩcukasuko ĩno ya thukuru rĩ, twanjagia kanyamũ getagwo blame game. Mũciari akoiga nĩ mwarimũ na andũ ake thukuru, nake mwarimũ akoiga nĩ aciari mũremetwo. Nĩ ndĩrona andũ makĩaria mũno ũhoro wa discipline, na discipline is an issue tondũ ririkana ciana ici ciĩ teenage nĩguo hormones irarun wild. Ũguo discipline is an issue na tũtingĩignore, no nginya tũthiĩ makĩria ma discipline, tondũ ndĩrarorire ũhoro ũcio, ndĩrona ũngĩrora society ũrĩa ĩtariĩ, wenda kũmenya thĩna wĩ kũ rĩ, rũgama harĩa mbere ya gĩcicio. Kĩrĩa ũrona harĩa gĩcicio-inĩ Nĩguo thĩna. Nĩho thĩna ũrĩ. Na ngwete ũguo wanjĩtĩkĩria harĩ nĩ ngoretwo gĩthomo-inĩ for some time, chairman wa board ya thukuru itegũtinda ngĩgweta, na he hĩndĩ ĩmwe ndakorire ndetetwo nĩ mwarimũ ndĩ within the school environs cia thukuru ndĩmũcainĩre kĩndũ endaga. Ndathiĩ nĩ ndakorire mwana ũraingatĩtwo acoketio nĩ mũciari, nĩgetha wone harĩa ndĩrakwĩra gĩcicio. Ngĩingĩra wabici ya principal, ndakorire ũyũ nĩ mwana, ũyũ nĩ nyina, no ngĩingĩra ndiamenyaga nĩ nyina, ndeciragia nonga mwarĩ wa nyina kĩmwana nĩ ũrĩa ehumbĩte. Marangi marĩa marĩ mũtwe, enjetwo ũũ, nyenjetwo njuĩrĩ. Nyina. Nyina. Agacoka agekĩra mindira ĩmwe ti igĩrĩ, ĩmwe kĩnene kĩahutagia kĩande, no gũtũ gũkũ kũngĩ ona ti gũtũre. Gũtirĩ onakĩ. Aratanuka Big G ta ithatũ hamwe hamwe e thimũ-inĩ. Mwarimũ akĩnjĩra, okorwo wĩna kahinda ta ikara wone maũndũ marĩa tũgeragĩra. Ngĩkĩingĩra boardroom, mũciari agĩũka, kĩmwana rĩ gĩkũingatĩtwo tondũ wa kũnyua njohi, mathiĩ show Nairobi rĩ, kĩmwana kĩarĩa waru ranji rĩ, ngwĩciria gĩikũrũkie na Tusker. My goodness. Ciana ici. Gĩkĩnyitwo nĩ mwarimũ, gĩkĩ kĩingatwo. Rĩu deputy akĩprosecute cira ũyũ rĩ, nĩ onire agĩkiuga rĩu twakĩmũnyita akĩnyua rĩ, nyina no athikĩrĩirie, no ũrĩa arathikĩrĩria rĩ, ndarĩ arona mahĩtia. Nĩguo akĩũria, agĩkĩrwo kuo twamũingatire, akĩũria atĩrĩrĩ, karĩa tekire rĩu akĩnyua rĩ, koragire kĩndũ kana akĩrumana kana ndarĩ arona? Akĩhũrana. Ndarĩ arona thĩna. Nĩguo akĩrirwo twamũingatĩire rĩrĩ kũnyua njohi. Ndũĩ no rũbu aringire boardroom. Haya. Akĩũria, karĩ thukuru ya mũthemba gani ĩno mwathũkĩria mũthenya mũgima, njũke haha atĩ tũracira ũhoro wa njohi na mũciĩ tũnyuaga o mũthenya, twarĩa sapa hwainĩ tũgaikũrũkia na kawaini kana ka Kanini. whisky. Kana. Rĩu rĩ, ndambire kũrora kĩmwana, ngĩona rĩu kĩrorete mwarimũ, nĩ waigua gwitũ nĩ twĩkaga Ũũ nĩguo atĩa? tũikaraga. Ũũ nĩguo tũikaraga, nĩ waigua nĩ oiga mbuna, oiga ĩno nĩ thukuru ya mũthemba gani? Nĩguo ndamwĩrire, mũzazi, abaume nja kidogo nĩ ũgũka mwaima. Nĩguo nderire mwarimũ, teka ũguo ĩ, ũgerie ũrĩa wothe ũngĩhota, ũyũ ũũ mũtumia aroiga rĩ, nĩ ekwenda ĩno nĩ thukuru ya wana mũno rĩ, Mũteithie arute mwana amũtware kũu Kũu gwĩtĩkagĩrio kũu kwega, tondũ kĩhĩ gĩkĩ gĩathiĩ ndomu rĩ, gĩgũthiĩ kwĩra iria ingĩ atĩa ũrĩa mami egũthũkĩte kũu, akĩũria gĩgũthoga aya angĩ atĩa mũtwe. Ndĩakwĩta ũguo ngiuga atĩrĩrĩ, na nĩ aheirwo marũa moimire na mwana na tũkĩmenya thĩga nĩ arua marara njarĩ. Ĩĩ, nĩ wathira. Ndĩrenda kuga society ĩcenjetie mũno, mĩrerere ya ciana na complexities iria maũndũ marĩa ciana nginya iraigua, nginya aciari makiuga nĩ oratha mwana nĩ acenjetie mũno, ti ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ itũ tũgĩthoma, tondũ hĩndĩ itũ tũgĩthoma rĩ, nĩ tũigaga, nĩ twamenyaga sacrifice ici cia gũkĩra tene ũthome rĩ, ũgĩe certificate, marks njega, ũthiĩ university kana kũrĩa ũgũthiĩ rĩ, nĩ ũkona kawĩra. Thaa ici rĩ, brothers ciao kana maanko mao na kadhalika marĩkĩtie madigiri marahũra kware, hena pressure ya thukuru, tondũ nayo thukuru ĩkĩpurumũtagwo kũringana na ndĩmĩtaga almighty mean. Pressures iria ciana ici ciĩ nacio, environment ĩrĩa menayo, exposure ĩrĩa menayo, ĩkaga gũtwarana na logic ya boarding school, na nĩkĩo nĩ mararĩkia na makakoya ma certificate ma KCSE, magoka university, matũkora university. Ta rĩu njĩrĩga kwĩra mũrutwo wa first year kũrĩa Jomo adurecete ekĩrĩte kanyatha ka micro kanyatha, ngamwĩra, "I think you need to get out of my class, you dress appropriately, coke ũke." Amakire onire tarĩ ito nĩ ararigwo what does My dressing ĩragiana na kĩrathi rĩu, na no kona nĩ kamaku nĩ karigwo ũraingĩrĩra ũhoro wa dressing atĩa. Na hĩndĩ ĩyo ndĩramathomithia rĩrĩ nyamũ ĩtagwo emotional intelligence. Rĩu gateng'erire kwa dean of students kahana ũguo, na hĩndĩ ĩyo gũkũ ndarĩ tũgekĩrĩte karengeri gakinyĩte haha gũkũ nda, kwĩna icũhĩ ta iria twekagĩra ndegwa. Ibindi. Ibini na ndu, gagĩthiĩ kahana ũguo kwa dean of students kuga nĩ ka nĩ ndakaharas rights ciaku. No rĩu weka akĩrĩ o ũrĩa dini amwĩtĩire counselor, ĩ tondũ gatira ona gatiramenya kathiĩ kwa accuse na kĩ. Ndĩrenda kuga atĩa, society ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo rĩ, it has changed so dramatically, nĩ ĩcenjetie mũno, no system na mũno ngacoka harĩa ha boarding system nĩ ĩra require co-adapt, nĩ tondũ tũtingĩcokia society na thutha, co-adapt nĩgetha tũkĩaria ũhoro wa discipline tũka realize context, gĩthiũrũrĩ kĩrĩa thukuru gĩthiũrũrũkĩrie thukuru ĩno rĩ, nĩ atĩa tũgwĩka tondũ tũngĩ maintain logic ĩrĩa ya boarding school ũrĩa yarĩ. No coke ũrore ka history ka boarding ĩkĩrehwo nĩ missionaries na mũthũngũ, ciana ici kũrutagwo kũrĩ aciari ciĩkĩrwo haha, na bata wa even the education system ĩgĩkĩrwo nĩ mũthũngũ yarĩ kĩ, nĩgetha ũcoke wone logic ya boarding school nayo yarĩ kĩ. Nĩ wamatenganisha, nĩ wekĩra ha mũthũngũ akoragwo agĩthondeka kĩ haha, tondũ nĩ workers endaga, workers disciplined, do ũgeka ũrĩa werwo, ũtegũ question, ũtegwĩka atĩa. Mathaa. Mathaa, kũiga mathaa na katharika, ndũ gwa ngengere yahũrwo. Rĩu tũngĩaka gũcenjia that logic, twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, society ĩ hana ĩrorete naku ga system gaka twĩtaga boarding school kagĩrĩirwo nĩ kũhana atĩa nĩgetha ka produce material iria tũrenda nonyita nĩgetha rĩrĩ nĩ tũramenya andũ aya mathiũrũrũkĩirio nĩ social media na andũ aya rĩ nĩ creative, they question things, ona wamahe instructions nĩ marenda ku understand why. Nĩ he kĩũria kĩngĩ maroria why. Rĩu ũngĩkorwo we wĩ logic ĩrĩa ya do wĩke ũrĩa werwo ũtekũria ciũria. Ngĩrĩkia, harĩ mũthuri mũrata wakwa wĩrĩga kũnjĩra kahĩĩ gake ka mĩaka ta 5 gakamenyera Gũceraga kwa neighbor na kũu gethagwo ũtukũ. Ĩka relaxĩte ke kwa neighbor. Rĩu nĩguo akerire hĩndĩ ĩmwe, nĩ waigua nĩ mĩaka igana? 5 years. 5 years. Agĩkera mĩtugo ĩno ndikwenda. Gũkũ ndikwenda ĩ ũrĩa mũciari angĩkĩhiũkĩrwo. Kamwana gakĩmwĩra ndiranyita nĩ atĩa ũroiga. Mĩaka igana. Akĩmwĩra kũu kũgĩraga kwene mũciĩ nĩ mbica ĩhana atĩa. Akĩmwĩra what is wrong with you. Niĩ thiaga gũcerera arata akwa. Na arata akwa to nginya makorwo marĩ aku. Nĩ thiaga gũcerera arata akwa. We. Rĩu twanyuaga gacũrũ handũ na mũthuri ũcio. Agĩkĩnjĩra kĩhĩ kĩu nĩ ararigwo karĩ kĩ. Ngĩmwĩra nĩ thĩ ĩrĩa tũrĩ. Thiĩ ũikare thĩ na kĩmwana ũgĩthathaũrĩre meaning ĩgĩkũ understand gũthiĩ kũrĩa kwene na kadhalika rĩ he mbica ĩtarĩ njega na language ekũigua ti ta we ũrĩa rĩu wĩ rika rĩu ndũngĩ imagine, ndũngĩ contemplate ũkĩũria thoguo kĩũria ta kĩu. Ndĩrenda kuga atĩa, environment ĩrĩa tũrĩ rĩu rĩ no nginya tũ adapt. Rĩu kũrĩ andũ ndĩronaga ngathĩti-inĩ makiuga kana thukuru ici cia boarding ici cininwo. Ona nĩ ateti in fact You see. Marenda. That is not the ũguo nĩguo twĩka tũcaragia rĩrĩ tũcĩra tũ shortcut twa kũdeal na the problem handũ ha kũ face the real truth. And the truth is ũreri nĩ very challenging now, nĩ ũrarikwaya njĩra ĩngĩ. Aciari nao rĩ aingĩ maka abdicate, makeherera duty ya ũreri magatigĩra mwarimũ. Mwarimũ nake rĩ aramanage performance yake na mean grade. Rĩu environment ĩyo ya cukuru ĩga create ĩgakorwo ĩ very toxic. Ta rĩu harĩ nyamũ ĩtagwo counseling, guidance and counseling. Counseling, yeah. Ũngĩmĩrora nĩ ndĩmĩrorete rĩ ĩkoragwo ĩ career guidance and counseling. Career guidance and counseling. Neo rĩ nĩ akwĩra andũ atĩrĩ ũhoro ũcio wa discipline na kĩ na kũ keep time na gwĩka atĩa. Ciana ici ti career guidance irenda makĩria, irenda nyamũ ĩtagwo psychosocial support. Maũndũ marĩa maragerera na marona mararikwaya na mũndũ ũyũ ũraheana psychosocial support ndagakorwo na wĩra ũngĩ wa gũthomithia mathabu na geography na physics, acoka atĩ mathaa ma thaa 10 nĩguo e harĩa wabici ya guidance. It's a full time job. Full time job TPE kana indo ta icio, tondũ andũ aya nĩ mararikwaya gũthikĩrĩrio, kũiguo, kũheo that emotional support. Iyo yaga kũrĩa dormitory tondũ nĩkuo mahũthagĩra mathaa marĩa maingĩ mũno matarĩ kĩrathi rĩ, kũu ndeto iria ikuma kuo tondũ nĩkuo kũramaririkania andũ kũu nĩmeragwo thitima ĩhorio thaa cigana ũna, kĩna gĩkĩ, kĩna gĩkĩ ona, kĩna gĩkĩ ona. Ndeto iria ciothe irathumbũra mũndũ ũcio rĩ mandiraga nacio mekĩ me kũrĩa ndomu. Nĩkĩo ũrona ndeto nyingĩ na waganu ũcio mũingĩ ũkiuma kĩ ũkiuma ndomu. So kĩũria kĩrĩa kĩho kĩnene nĩ ũhoro wa co-adapt with the challenges cia society ũmũthĩ. Ĩyo nĩyo ma na ma ndũĩ nĩ nditũ. Rĩmwe thomaga Biblia ĩ ndathoma rũgano rwa Jesu ngona Jesu ta representaga ma tondũ ma nĩ cabaga ũrĩa Jesu acabire. Nĩ ũkũririkana atanambwo rĩ gavana wa Roma oririe andũ kũrĩa Jerusalem nĩ tũrĩ mũtindo wa kũrekereria mũbungwa ĩ na haha ndĩna erĩ ndĩna Jesu mwena ũyũ na Baranaba haha. Baranaba ĩ haha ĩ mũkwenda ndekererio ũrĩkũ? Ũngĩthoma Biblia yugaga na kiugo kĩmwe raia ĩyo ya Jerusalemu yoigire tũrenda Baranabas. Rekereria Baranaba ũyũ Jesu ndeto icio aratũhe tutira itira tũgomana mwambe. That is the truth. Nĩguo truth ĩkaga. Rĩu truth ĩrĩa twĩnayo haha tũtirenda kũmĩface. Tũroiga Baranaba. Tũkiuga atĩrĩ ciana icio iracinire irekire ona ciohwo ciĩke atĩa. No tũtirĩ ready kũ face the truth. And the truth is ithuĩ aciari we have failed the system ya gĩthomo especially basic ndĩrĩ ĩranyitana wega na Transformation ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere society-inĩ, tũtenyitithania icio rĩ, we are just waiting for another crisis. It Muthoni, system naigua muthuri ũyũ nĩ atarĩ auga makĩanjĩrĩria mũthũngũ agĩũka na boarding school, even ona kwao, tondũ wathiĩ England, boarding schools ciĩkuo mũno, no wathiĩ US ũgakora ona gũtirĩ, na mabũrũri marĩa mangĩ andũ kũigua ndeto cia boarding schools, no Ngeretha makĩrehe ũrĩa mahana. Wacoka kĩrĩkanĩro-inĩ, Nebukadnezar akauga ciana ithiĩ irehwo, ciana nyinyi cia kuma Isiraeli, na acoka akauga, "Teach them our literature and our language." Rĩu system ĩrĩa ciana citũ ĩrĩa ithuĩ twakũrire nayo nĩ system ĩtũmĩte tũkorwo tũrĩ ũrĩa tũhana, tũikarĩte haha ũguo tũikarĩte. No ithuĩ twĩ ta aciari rĩ, tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, niĩ mwana wakwa ndagakũra ũrĩa ndakũrire, mwana wakwa ndakagerera kĩrĩa ndagereire. But tũkariganĩrwo kĩrĩa twagereire nĩkĩo gĩtũtũmĩte tũkorwo twĩ haha. Tũgwĩka atĩa nayo thirikari yanjie kũ understand kahora kahora? Tondũ ndathikĩrĩria ndaigua thirikari ta ĩrĩ o system-inĩ ĩrĩa ya mũkoroni, ndĩrĩ ĩrakinya hagũka gũcenjia ĩtwarane na mahinda na mathaa. Thengiũ, thengiũ mũno, na ndakena mũno nĩ ndathikĩrĩria mũthuri ũcio ũrĩa acira na aheana perspective njega mũno ya atĩ ciana nĩ ikũrĩte, na niĩ nĩ ndĩraigua ndĩna kahora mũno ga kuga ciana citũ itirĩ na ndabu. Tondũ nderora niĩ mwenyewe ũrĩa nderete ciana ciakwa, niĩ ndingiuga nĩ ndekereirie ciana ciakwa. Niĩ nderaga ciana ciakwa o ũrĩa ndarerirwo, na tondũ ndĩ mũtumia ũrarera ciana, arata akwa onao ndamathikĩrĩria ũkaigua nĩ marageria biũ tu ta ũrĩa twarerirwo, nĩ ũgũtwara ciana kanitha, nĩ ũgwĩka. Aciari nĩ mageretie, no nĩ harĩ ũma wa atĩrĩrĩ, ũguo auga, times have changed. Niĩ ngĩkũra ndĩ wa mĩaka 8 rĩ, ndiarĩ exposed to information ta ĩrĩa ũmũthĩ ũyũ kana ka mĩaka 8 ke exposed to. Na ti mahĩtia ma mũciari na ti mahĩtia ma mũndũ ũngĩ, tondũ ona niĩ ngĩkũra gwitũ gũtiarĩ nginya TV, koguo ndioĩ maũndũ, ndionire maũndũ maingĩ na ndionaga maũndũ maingĩ. Tũtingĩ wish away technology, we cannot wish away technology. Haha tũrĩ nĩho tũrĩ na rĩu, koguo no mũhaka twĩyohe matharaita merũ ma ũreri in this season, ũreri in this season na in this time. No ũgakora mũciĩ aciari nĩ maadjustĩte, aciari nĩ maadjustĩte na kwĩna some liberty, tondũ ciana ici citũ rĩ, nĩ ciana cia mbona. Ũguo kugaga kũria kĩũria rĩ, aciari aingĩ nĩ moĩ kĩũria kĩu kĩa mbona, mami mbona, mbona. Kĩũria kĩu kĩa mbona nĩ kĩũrĩtio mũno nĩ ciana citũ, na ithuĩ tuorio mbona rĩ, tũtionaga tarĩ indiscipline, no kũ explain tu explainaga. Na niĩ ngona nĩ wega mũno, tondũ nĩ culture ya accountability, ti ta tene ũrĩa mamu wanyu okaga akamũbanga, akamwĩra, "Ũkĩrai mũthiĩ mũgũnda," atekũmũria atĩrĩrĩ, "Ũgũbangĩte gwĩka atĩa?" Ndũĩ korwo nĩ aratwĩrĩte hwaĩ nĩ tũgathiĩ mũgũnda ũmũthĩ, koguo nĩ ingĩũkire nĩ ingĩũkĩra ndĩbanga bange ngĩmenyaga. No rĩu rĩ, ciana citũ ndũngĩhota gũciĩra, "Ũkĩrai tũthiĩ kanitha." Ndũngĩhota kũmera, mendaga twarie ira rũciũ, nĩgetha ũmũthĩ mwana akamenya atĩrĩrĩ, naenda mass ya kwanza ama ya pili, na ndarĩ kũndũ arathiĩ after mass, athi mithambe, no ndarĩ kũndũ arathiĩ, ena maũndũ make arenda nĩ gwĩka. Ebangĩte onake. Nĩ ebangĩte onake. Ũguo nĩguo ũma wa ciana iria tũrerete na ciana iria tũrarera, na ona tũngĩka atĩa, tũtingĩcoka na kũu thutha. Ĩ atĩ ũkorwo na mwana ũrahang'ahang'ia, amkaenda banya, mwana ũcio rĩu ndũngĩkorwo nake ũrĩa mũciari witũ wa mami akũroraga ũguo na ritho, ũkamenya ritho rĩu rĩuga atĩa. Niĩ thaa icio ona ndiũĩ maritho kana ciana ciakwa nĩciũĩ ritho riugaga atĩa, tondũ for them it doesn't mean anything. Rĩu ũcio nĩguo ũma ũrĩa ithuĩ twĩ naguo. Rĩu tũgacoka tũgakorwo na system toguo atarĩria ya cukuru. System ya cukuru ĩkoretwo ĩ kĩndũ gĩtagwo static, ndĩracenjia, na nĩkĩo wathikĩrĩria from the standpoint ya arimũ, arimũ marauga ithuĩ aciari nĩ tũrerete ciana citũ ũru. No ti ũguo, nĩ atĩ ithuĩ aciari rĩ, aingĩ aitũ nĩ maadjustire, tondũ mwana nũĩ nĩ waku, no mũhaka ũrore mwana waku, ndũngĩkĩmũhũra, ndũngĩũkĩra gũkĩmũhũra o mũthenya. So aciari nĩ maadjustire, no cukuru itiadjustire. Na nĩ ngwenda tũrore school rules, school rules. Na he ũndũ ũmwe tondũ nĩ ndĩraragia na aciari mũno, na nyambe njuge atĩ o thaa ici tũraria, thaa ici tũraria, he mwana wa Ruai Kũrĩa nyumĩte, kũrĩa Kasarani, thaa ici masi yake ĩrathiĩ na mbere. Mwana ũcio arahĩrĩire kũrĩa ũtumici. Oh, pole pole pole. Na rĩu nĩ ndĩragĩthiĩte macakaya mũciĩ ũcio, na nĩ ndĩraragia na ciana, tondũ nĩ ũhoro mũritũ mũno. He maũndũ wonaga TV-inĩ ũgeciria marekĩka o TV-inĩ, no rĩrĩa wamona atĩ ũyũ nĩ jirani yaku, ũĩ mũndũ, ũĩ mũciari ũrerete mwana wake wega, mũthuri ũcio na nĩwe secretary wa CMA kũrĩa kanitha wa St Peters. Rĩu nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio arerete ciana ciake atĩa, magĩũkĩraga magĩthiaga kanitha, kana kau ona karathiaga St Vincentian kũrĩa mahoya. Rĩu niĩ nĩ he karũgano itarenda kũmbaĩ, tondũ tũtingĩhũthĩra karũgano ka a minority gũtua cira harĩ a majority. Kũrĩ aciari marutĩte wĩra mwega mũno wa kũrera ciana ciao, na tũtigwĩtĩkĩra kũingĩra bracket-inĩ ya kuga aciari nĩ marekereirie ciana. No kũrĩ aciari matarekereirie ciana, na arĩa marekereirie ciana rĩ, niĩ ndikwenda kũmorota. Ngwenda society ĩingĩrĩre ho, yũrie atĩrĩrĩ, ĩ mwana ũyũ, tondũ statistics citũ rĩ, ciana cia single mothers nĩ cingĩhĩte mũno, na single parents, even single fathers. Na waingĩra ũreri-inĩ rĩ, kwĩna challenges nyingĩ biũ, tondũ mwana wagĩa mwana e wa mĩaka 14 rĩ, mwana ũcio nake no mwana akĩrera ũyũ, nake nĩ arabatara kũrerwo. Very true. Na nĩkĩo rĩu ũkuona rĩu maũndũ mathi koguo. So, niĩ nĩ ndĩrauga ũhoro wa society nĩgetha tũmenye ithuothe atĩrĩrĩ, ritho rĩrĩragia iniũrũ. Waku nĩ ũkũrera wega, we waku nĩ ũkũrera wega, na wĩrorere ũrĩa ũngĩ ũtararera mwana wake wega. Hihi nĩ kwaga ũmenyo, tondũ no ũkorwo nake ndaenjoyire kũrerwo ta kũrĩa we warerirwo, kana challenges tu iria ciĩ presentaga tu cia mũciĩ, atĩ nĩ tũraikarĩte haha tũkĩaria, no nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ciana cia prostitutes, nĩ tiguo? Ĩ atĩ mwana ũcio na nĩoĩ atĩ mama biũ, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mami arutaga. Na niĩ ndingĩenda gũikara haha njikie ihiga njuge mũtumia ũcio kana mũthuri ũcio ndabatiĩ gũkorwo akĩruta wĩra ũcio, tondũ gũtirĩ wĩra ũngĩ ndĩmũhete, na ciana icio no mũhaka irĩe, na gũtirĩ witũ itũra-inĩ rĩrĩ ũrĩ wokĩra ũguo ũkuĩte kĩondo ũgathiĩ ũkagenera mũtumia ũcio ũĩ atĩ ndarĩ mũthuri na ndarĩ wĩra na ndarĩ kĩrĩa arĩaga. Tũtirĩ na mũtugo, tũtirĩ mũtugo wa gwĩka ũguo. Koguo mũndũ rĩ, athi gwĩbanga, tondũ tũkiugaga nĩ gwĩbanga, ũrĩa mũndũ ũcio arebanga rĩ, twĩ ta society nĩ tũmenye atĩrĩrĩ, ena mwana nyũmba, mwana ũramenya kũna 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 gũkinyaga thaa cigana ũna mami agethamba agathiĩ. Kauma. Mwana ũcio agũka cukuru athome na mwana waku, na mwana ũcio mamu wao tondũ ndakoragwo kuo ũtukũ rĩu, na ũngĩmenya maũndũ marĩa mwana ũcio okaga. Koguo kwĩna rĩrĩ, kwĩna itemi rĩrĩa society ĩkũbatara ĩnyite, nĩ tondũ mwana waku we warera wega njenga rĩ, ndũrĩ na cukuru yaku gũthondeka, egwĩtwo cukuru na hamwe na ũcio, na nĩ megũcemania kũrĩa cukuru, na matokeo nĩ marĩkũ? Na matokeo nĩ maya tũronire. No niĩ ndikwenda kũrora maũndũ na njĩra ta ĩyo, tondũ ona ndikoragwo ndĩ mũtarani. Niĩ ndĩ mũtaramu wa policy ya Ministry of Education, na nĩho ndĩrenda kũikara njuge atĩrĩrĩ, cukuru nĩ ciakĩaga gũcenjia, cukuru citine adjust ĩ nĩgetha ci accommodate mwana ũyũ wĩna information nyingĩ, and I dare say aingĩ nginya mena information nyingĩ nginya kũrĩ arimũ acio maramũthomithia, tondũ mwana ũcio kwao rĩ, ena gadgets, ena wifi na ena kĩ. Mwana ũcio akoretwo agĩthoma akĩ research. Never mind kana ara research maũndũ marĩa me curriculum-inĩ kana ara research marĩa matarĩ curriculum-inĩ, nĩ atĩ mwana ũcio aihũrĩte information mũtwe ũcio wake. Nĩ agĩkinya harĩa cukuru gate-inĩ, erwo atĩrĩrĩ, gadget icio ciaku ciothe tamba ũcige harĩa, ĩ tamba ũcige harĩa, gũkũ ũingĩre ũguo ũtarĩ na gadget ona ĩmwe. Gũkũ woka gũthikĩrĩria mwarimũ ũrĩa nĩwe ũrĩkwĩraga ũrĩa ũreka, na nĩwe source yaku ya information. Mwana ũmenyerete kwĩingĩrĩra deep kĩrĩa Deep search. Rĩ deep search yake, mwana wĩmenyereire kũingĩra Chat GPT na kũrĩa kũngĩ na kũgugu, akamenya wamwĩra atĩrĩrĩ, atũre athomithio athikagĩrĩria mwarimũ. There is a disconnect, hena disconnect, na no mũhaka twĩtĩkĩre atĩ hena disconnect. Number two, na nĩ ndĩrahinyĩrĩria mũno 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 mũno, tondũ kĩhoto nĩ kĩega, na tondũ twĩ bũrũri ũyũ Ngai atũhe mĩaka nĩ tũgũkĩũtũra rĩ, tũtikwenda tũkorwo twĩ ũtongoria-inĩ na twĩhithe, tũhithe maũndũ marĩa tũĩ kana tũmenyithĩtio, tũtikamere andũ. No rĩrĩa andũ twamera rĩ, andũ nĩ marĩonaga rĩmwe nginya ta tũrĩ agũrũki, no ti kũgũrũka, nĩ kũmera atĩrĩrĩ, no ũhoro ũyũ wa technology, no mũhaka twĩcirie ũrĩa tũkũ-involve technology fully thĩinĩ wa macukuru maitũ. Tũtikuga atĩ ndũgũthiĩ na thimũ cukuru, atĩ thimũ nĩ source ya waganu. Yet niĩ tondũ ndarĩ task force-inĩ ya CBC, ingĩkũhingũrĩria policy ĩyo ĩrauga atĩrĩrĩ, technology is at the core ya education. Technology ĩkorwo technology nĩyo rĩrĩ, nĩyo enabler, tondũ twende kana tũtiende, nĩ twaumire atĩ harĩa mwarimũ nĩwe the source of knowledge. Kau twaumire tene, mwarimũ towe atĩ angĩkorwo e the source of the knowledge. Nĩ tũrauga twĩna challenges cia arimũ ti aiganu, but mwana ena gadget ona ndarabatara mwarimũ ũcio, and that is the truth. Na nĩ tũronire nginya na hĩndĩ ya COVID. Rĩu rĩ, twĩna tũtira adjust, tũtira adjust ithuĩ nĩ tondũ wa guoya. Handũ ha tũ confront maũndũ marĩa tũbatiĩ gũ confront, tũranie atĩrĩrĩ, how do we coexist with technology na still to ensure atĩ ciana citũ ciĩna discipline na nĩ cia excel ũrĩa kwagĩrĩire? Rĩu ithuĩ tĩrĩ, we choose shortcuts, tondũ nĩ tũretigĩra mũno mwana ena thimũ na WiFi cukuru, tũtiũĩ angĩka atĩa. Rĩ, nĩ tũthondeke sheria, mũndũ onwo na thimũ akaingatwo cukuru. Tũtirateithia ciana icio, tũtiramateithia, na ciana icio rĩ, ciatiga meciria mũciĩ. Ndĩroragia rĩngĩ atĩrĩrĩ, tũkĩaria hau, nĩkĩ gĩkĩ mwendaga kũgĩra mĩciĩ? Tondũ nĩ marauga atĩrĩrĩ, "Ahĩ, rĩu metaga aciari watiaji, aciari nĩ watiaji." No ningĩ mwathi cukuru, ningĩ bado mũrenda gũcoka kũrĩ watiaji aya. Koguo he kĩndũ maragĩra. Na niĩ ndeka ndeciria na meciria makwa rĩ, ndĩroria mũndũ atĩrĩrĩ, we ũngĩtunywo thimũ ĩyo yaku mathaa 2 rĩ, ũnyitagwo nginya nĩ pressure. Ona ũngĩmĩriganĩrwo handũ, ũmĩriganĩrwo ũguo handũ, ũkũnyitwo nginya nĩ pressure, ũigue nginya wĩna anxiety, na ndũramenya anxiety ĩno nĩkĩ, na gũtirĩ atĩ kĩndũ ũramiss. Anyway, atĩ gũtiuma atĩ na mũndũ wĩ thibitarĩ ũgũbataraga mwaranĩrie, no nĩ atĩ it's part of life. Nĩ thimũ nĩ yatuĩkire, let me call it just technology, it is part of our life. Na kũrĩ mũndũ ũngĩũrio atĩrĩrĩ, ngũtinie guoko gũkũ ĩ, kana ngũtigĩre thimũ yaku, kwĩ mũndũ ũngĩneana guoko? Atigwo na thimũ. Atigwo na thimũ, tondũ thimũ ĩno nĩ wĩra, thimũ ĩno nĩ information, thimũ ĩno nĩ so much. Ithuĩ we are in denial, we are in denial. Tũtirenda gwĩtĩkia atĩrĩrĩ, twĩ in a different age altogether. Na hena thĩna, tondũ warora ciana cia international schools rĩ, cirĩ irathi na thimũ ciao na gadgets ciao na internet. Marathiĩ na mbere ũguo. What is wrong with us? Ithuĩ nĩkĩ, ithuĩ nĩkĩ kĩũru na ithuĩ? Ngauga atĩrĩrĩ, Ministry of Education thaa ici ti tene, no mũhaka maconvene, maheane a platform, to no mũhaka twarĩrĩrie atĩrĩrĩ, how are we doing our secondary subsector? Nĩ atĩa tũrathiĩ na mbere? Nĩ tondũ nĩ ngũkwĩra, Njenga, ciana icio rĩ, waku e ũmwe rĩ, andũ aingĩ thikũ ici me ciana ithatũ inya rĩ, waku arĩ ũmwe, we nĩ akũrĩmaga. No ũmũthĩ ũyũ nĩũĩ nĩ ciana cigana ciĩ boarding, nĩ ciana cigana ciĩ cukuru-inĩ ĩmwe ũguo? Nĩ makiri ma ciana. Ũgakora dormitory ĩmwe rĩ, ĩna ciana 200, na dormitory ĩyo yarĩ ya ciana 70, no ũmũthĩ ũyũ rĩ, ĩna ciana magana maigana? Ciana 200. Ĩna matron aigana? Ũmwe. Na matron ti one per dorm. By the way, matron is not one per dorm. Ũkoraga cukuru ĩmwe rĩ, ĩna matron ĩrĩ kana atatũ. Atĩrĩrĩ, aciari acio nĩo watigĩra mwana atĩ nĩo rĩu nĩwe ũkũhota rĩu gũkorwo na attention ya mwana waku mĩeri 3? And the answer is no. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, there is a problem with boarding school ĩrĩa tũtarenda kũ discuss. Tũtirenda kũmĩ discuss nĩkĩ? Nĩ tondũ government, number one, nĩ mafrustratĩte conversation about day school. Government nĩ afrustratire biũ this conversation about day school. Na government ya frustratire nĩkĩ? Thirikari ya frustratire conversation ĩno ti kwenda kwayo, nĩ tondũ thirikari ndĩrenda gũtũma mbeca cukuru. Koguo nĩgetha kũhaka head teacher rĩ, head teacher rĩu nĩo maugaga atĩ boarding school nĩyo ĩtũrehagĩra mbeca. Koguo rĩu rĩ, nĩgetha ministry massage principals rĩ, principal mauga day school nĩ njũru, nĩ tondũ nĩ ĩkũrehe mandawa cukuru, ciana icio nĩ ikũrehe mandawa cukuru. Thaa ici rĩ, gũtikĩrĩ na day wing, kwĩna mandawa cukuru kana gũtirĩ? Githe matirĩ kuo? So therefore that was not logic. Ĩyo ndĩarĩ logic. Nĩ atĩ twĩna thirikari ĩna ũgũta wa meciria, ũgũta wa meciria ũtangĩhota gwĩciria mbere. Na maũndũ maya nĩ twamarĩtie 2014, in fact 2012, na gũkĩhingũrwo day wings in State House Girls and in some of these major schools, day wings no cigĩfrustratwo nĩ policies ici cia Ministry of Education cia self preservation. Atĩ cukuru narĩ ndĩkwenda ona these schools belong to the people. Ici cukuru rĩ ti cia ona ti cia board ĩyo. Koguo we wĩta government rĩ, policy ĩrĩa ũrathondeka rĩ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ nguga atĩrĩrĩ, aciari no mũhaka metĩkĩre tũikare thĩ tũcire atĩrĩrĩ, boarding schools ici mwendete mũno rĩ ciĩna thogora. There's a price to There's a pay. price to it. Na price ĩno to it rĩ, inyuĩ aciari rĩ nĩ mũkũhota, nĩ mũkũhota kũrĩha, because the government rĩ ndĩngĩhota gũkũhera mwana irio. Thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ, free day school nĩ free. That's the policy of government. Tiga rĩu nĩ thirikari ta ĩno careless ĩtaratũma nginya mbeca cukuru, but a normal government, thirikari normal, thirikari ĩramenya nĩ kũrĩa ciana cibatiĩ gũtwarwo, day school is supposed to be free. Na hau niho thirikari ĩno yakorire tũrĩ, yatũkorire tũ, na we have refused. Tũtiracoka thĩ atĩ tuge rĩu ĩĩ ata angĩ twambie kwaranĩria atĩ school fees ya day school. No, we are not going to do that. As far as we are concerned, day school is free. Koguo kwaranĩria kũrĩa twenda kwaranĩria rĩ nĩ boarding school, nĩ twaranĩrie ũhoro-inĩ ũyũ wa boarding school. Nĩ tondũ niĩ ona njikarĩte thĩ haha, aciari aingĩ nĩ moĩ, nĩ marahũrĩra thimũ makanjĩra niĩ mwana wakwa atũrĩte nyũmba nĩkĩ angetĩtwo cukuru kũĩ na rĩu rĩ ndingĩhota kũrĩha. Koguo tondũ ndũngĩkĩhota kũrĩha ciringi 50,000 rĩ, na wĩ grade 10, mwana waku wĩ grade 10 na nĩ waga ciringi icio 42,000 ciretio rĩ, ta wĩcirie kuma ũmũthĩ grade 10 nginya angĩgathiĩ nginya arĩkie cukuru rĩ, nĩ mbeca cigana na ndũrĩ nacio. Why can't the government help us embrace day schooling? Ngũrie mwana athoma day kuma 1 nginya 8 class 8, no akinya secondary rĩ, society ĩyo nĩ yatuĩka njũru biũ, nĩ gũthũkia mwana wakwa na madawa na hau nĩho society ĩrĩa arereirwo ĩyo aumĩte hau. Aumĩte hau. No akinya form 1 rĩ, tũkambĩrĩria matũhũhũ, mwana nĩ egũthũka. Koguo kaba age cukuru, koguo kaba a drop out of school nĩgetha ũkĩrutanĩria. Households nĩ mathĩnĩte, households have become poor. Na matũkũya maya ũrona ona nginya micongo ya mawazo ũrona na ciana, nĩ tondũ mwana nĩ oĩ kwao kũrĩa umĩte. Mwana ndarĩ na nginya thayũ tondũ nĩ aramenya niĩ ngũthoma o wiki igĩrĩ njoke nyingatwo tondũ mami ndarĩhire kĩ, mami ndarĩhire mbeca. Thirikari ĩno ĩratũtongoria kũ? Because niĩ ndiratwĩra mũciari cira ũrĩa ũtuaga mwana wake athiĩ boarding, because there is only one alliance in this country and it is a boarding school. Ndĩrĩ na day wing. Si thirikari rĩrĩa yaikara ũguo ya gwĩtĩra mwana boarding school rĩ, nĩ kũragia kana wĩna choice, nĩ kũragia kana wĩna choice. Ingĩtĩrwo mwana haha State House Girls rĩ, na njũkaga wĩra haha taũni rĩ, ndagirio gũtwaraga mwana wakwa rũcinĩ nĩkĩ na ngamuoya hwainĩ? Why is the government leading parents astray? Nĩkĩ thirikari ĩtareciria hamwe na aciari? Na no tũthiĩte, it is unsustainable. Tũtingĩoya mũgũnda wa ĩka 30, he cukuru yakĩtwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 30, tũcoke tũtue atĩ airĩtu 3,000 tu nĩo marĩkomaga kũu. No wathiĩ gũkũ estates, in this day school, cukuru yakĩtwo kanuthu ĩka-inĩ na ena ciana icio 3,000. Matirĩ nginya kĩharo gĩa Matirĩ gũthaka. nginya kĩharo. What exactly are we doing? Cukuru ici citi expandwo. Go to Uganda. No rĩu tũretua atĩ twĩthiaga Singapore, nĩ tũtige matũhũhũ ma Singapore piũ, nĩ tũtige biũ. Let us just go here in Uganda, ũkore cukuru ĩmwe senior school ĩna ciana 7,000, 7000, and they are all day scholars, but the quality ya gĩthomo, because the role ya thirikari rĩ, na rĩu thikũ ici rĩ nĩ twatigire ũhoro kwaria ũhoro wa library njenga. Tũtiaragia ũhoro wa laboratory, tũtiaragia ũhoro wa gũthondeka maũndũ ma gĩthomo, twaragia ũhoro wa kĩ? Gũkoma. Gũkoma. Atĩ no ndomu tũrathondeka tũgĩthondekaga marĩrĩ. Ngai atũteithie. He ndagĩka ĩmwe ndĩrenda tũikĩrie tondũ niĩ nĩ njiguaga ũru mũno. I was a board member wa thukuru ĩrĩa ndathomaga, Parklands High School. I went to a day school and I turned out okay. Look at that. You know. Yes. No day school nĩ cidemonizĩtwo mũno, ũkaigua mwana erwo atĩrĩrĩ, thoma kana ũgathiĩ day. Yet day ona iria ciĩ hau haitũ itiraequipwo. You know, wathiĩ wakora mwana ũcio ndarĩ library, ndarĩ laboratories, ndarĩ kĩ, you know, tondũ nĩ twatuire mwana ũcio rĩ nĩ kĩndũ hatarĩ. Ithuĩ tũgĩthoma tweragwo ũthome kana ũgathiĩ kavete kĩrĩa. TVET. TVET wakĩigua Pore, kũu pore. nĩkuo atĩ ũthome kana ũgathiĩ pori, waigua ũgathiĩ pori, you know. Yet right now policy icio rĩ, ũngĩthiĩ Njĩrĩmani na kũrĩa kũngĩ, They're the in thing. nĩkuo iraruta kĩ. Exactly. So tũgĩcokereria nĩ ngwenda tũingĩre mũno ona ũhoro wa kĩhonia. Then what do we do? Thirikari Nĩ ĩraranĩria na aciari. You know, ngĩthiĩ gũthondeka irio cia ng'ombe, nyambaga gũtukania, ngahe, ngona kana ng'ombe ĩyo nĩ ĩkũruta iria kana niĩ njigaga tũkũrwe. Ngĩthiĩ irio cia ngũrwe, ngĩtukania breni na porandi na kĩrĩa kĩngĩ, nĩ nyendaga kwamba kũrora kĩrĩa ndongerera rĩ gĩgũtwara ngũrwe ĩno atĩ. No rĩu rĩ, thirikari ĩreka maũndũ, nĩ ĩraranĩria na aciari? You know, nĩcio ciũria iria tũgũkorwo tũkĩũrania, tũgĩcokereria, na nĩndĩrona aciari aingĩ mũno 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 mũno, na to aciari, ona ciana nĩ irandĩka. Other major crisis is prefects given more authority, small demigods, causes of fire. Prefects wana bully students with this time and age. Akauga aki watachomwa, ongeleleni hiyo. Na nĩ ũkũririkana ũrĩa kwahanire nĩ Nyeri High? Nyeri High. Nyeri High, yeah, ũrĩa kwahanire Nyeri High. Ũcio ũngĩ nake akauga, "Hai Jenga, hiyo mambo mnaongea ni ukweli, tunapitia uchungu sana. Kama mimi niko na msichana wangu ameacha shule, alikuwa anasomea Egerton University, thĩinĩ wa nyamũ ĩrĩa ya HELB." Akauga amewekwa kiwango ya juu sana. "Sina kazi, ni vibarua, sijui nitafanya nini. Aliwekewa pesa ya HELB lakini haikumsaidia. Mwana niendete gũthoma mũno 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 mũno, hata sasa akona ugonjwa ya mawazo tondũ rĩu nĩ atigire thukuru." Na rĩu nĩ mwana ũcio ndangĩatigĩte ko William Ruto ndahutirie funding model. Ahutagia erwo nũ, tondũ arakorire ũrĩ waigua tene na tene mwana ũra drop out of university, it was unheard of, it was unheard of. HELB ĩno, nawe ũkĩrĩ mwarimũ kũrĩa university JKUAT, twacokereria nĩ gũtwĩra the two models, ĩrĩa ya HELB ĩrĩa twathia wandĩka ũkandĩka ũrio baba wanyu ĩkaga atĩ ũkauga is a peasant farmer. Farmer. Yes. Na kwa kahinda gaka rĩ, what's going on? 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. Twandĩkĩre, nĩ tũgũkena mũno mũno gũkorwo tũkĩigua kuma kũrĩ we mũciari, no na angĩkorwo he mwana wĩ hau na wĩ student na nĩ ũrathikĩrĩria, twandĩkĩre twĩre mathĩna marĩa mwĩ namo nĩ marĩkũ na mũngĩenda mathĩna maya makorwo magĩtatua atĩa. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Ũngĩgũra mũgũnda na ũheo title within, after every 6 months ĩkaga search ya mũgũnda ũcio waku o gũ confirm atĩ bado no waku kana ndũcenjetio kana hatirĩ mũndũ ũkĩte akahahama mũhaka waku. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũingata harĩa wakĩte atarĩ na court order, na mũhaka ambe akũhe notice, na mũhaka anonanie kĩhoto arakũingata tau, tondũ angĩkorwo title ndĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, arakũingata tau. Nĩ ũkwenda gĩtheko gĩtarĩ mũthia? Ngeithia Ngai, hũrĩra Ngai rwĩa. Aciarire njamba. Ĩno ũrakĩkĩra nĩyo gũikara nayo. Ndũkambe tua nogarĩ niĩ hane ũguo. Haiya. Ũkerirĩria ng'ano cia hinya? Ũcio wĩikaraga kwanyu nũ? Gakĩrĩ kairĩtu ka wĩra. Niĩ moko maya mahana kũruga. Na gwakinya nĩ mathaa ma bamĩrĩ, Ĩha ATM ya thogu. Niĩ ndirĩ ndekĩrwo mabebe moko-inĩ makwa. Indo cia mũhĩrĩga itiendagua. Central Cinema, o gũkũ kwa Inoro TV. Rũgano rũgũtũma ũrĩre na ũtheke. Kairĩtu gakwa. Mahenge. Wende na ũmene, rũgano rwĩna njatũkano, Twara haro ciakuo na kũu. Ungumania, ũiru, gũthianĩra ona mwĩtakunyo. Mũgũnda ũyũ nĩ ũranjĩtĩrĩta ũyũ. No kaĩ gatinyinyiraga gatarĩ gakunyei. Don't dare joke with me. Nĩ kanya kaiyũire mwaki. Haya. Wa mabebei kana nĩ wama? I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro, tondũ kwĩyonera no anga akĩrĩ kwĩrwo. Nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV. He mũndũ haha ũragwĩta mzai. Akauga ambia mzae asanti sana. Nimezoea. Mzae, ambia mzae asanti sana. Na akauga nĩ mũracira wega mũno mũno. Ũcio ũngĩ akauga, "Hello Njenga, mwambie mtoto akiwa na miaka 18 and below, diary yake iko na mzazi, but 18 and above diary, akauga nĩ yake." You know me, as a Gen Z, we just want to be heard. Psycho ĩrĩa ũkuga psychosocial. Psychosocial, yeah. Because we have a lot going through, a lot we are going through. Akauga, if I may say, just listen for what we just have to say. Na cio angĩ makauga, "Let's start teaching." Ũyũ arauga, nĩ mwarimũ ngwĩciria, akauga, "Also teach your children at home." Na ndĩrona thikũ ici, mũno aciari nĩ manjĩtie kamũtugo kau ga gũcokanagĩrĩria ciana, ciarĩrio, ciana igacoka igoka ikarĩrio. Na he mũndũ ndĩreraga mũthenya ũngĩ, ta rĩu for example, nĩ mũrĩ friends ya arata, no tũthiaga arata aku wĩ nao tondũ nĩ aratega mena ciana cia tũirĩtu na tũhĩĩ, nawe wĩna ciaku nao acio angĩ. Niĩ ndeire mũndũ ndigũcoka kwĩraga mwana wakwa ũrĩa nĩ Uncle George, ũrĩa nĩ Uncle Paul, ũũ nĩ Auntie Susan, tondũ they are not biological to ti aunties. Na tondũ ciana ciao nĩ njega rĩ, no nyende kĩmwana gĩakwa gĩkahikio ũmwe kĩ ũrĩa no twathiĩ tũkĩrutaga ciana ici atĩ Tata. Uncle George, tata, Wanjikũ, Uncle Kimani, tũrathiĩ tũkĩonagia ciana ici ta Kama rule out, aya. Tukama rule out, aya inyuĩ mũtingĩhikanio, yet you want a pedigree. Ura ndĩrera andũ, never ever ndĩrĩraga kairĩtu ka mũciĩ ũcio nĩ kega na na ti kanyu, koguo no ũhikanie kũu. Ũhoro wa kwĩra ciana, tondũ that's the reason why tũroka twĩ ta arata, that's the reason why we are coming together as friends. No reke tũcokerere haha ha wĩ gĩthomo-inĩ mĩaka mĩingĩ, na nĩ ngũririkana ona nĩ ndĩrauga haha mũthenya ũngĩ wanjĩrire weherire mwena ũrĩa wa students, masters, ũkiuga wambe ũcoke ũkorane nao. Makiuma riko. Makiuma harĩa form 4 rĩ, reke moke magũkore. Ũrareherwo ciana ihana atĩa igĩũka? That's a good au nĩ hega, nĩ kĩũria kĩega mũno, tondũ thĩna ũrĩa twĩ naguo, especially in the basic education, he nyamũ ĩho ĩtagwo, ndĩmĩtaga almighty mean grade. Promotion ya mwarimũ ĩdipendaga na mean grade. Rating ya thukuru ĩdipendaga na mean grade. Everything ĩyo cirĩtaga ĩthiũrũrũkaga haha mean grade. Na nĩkĩo ũrona nĩgetha mwarimũ arĩ promotwo nĩ kĩrĩa rĩ, TSC rĩ, ĩroraga mean grade. Niĩ hĩndĩ ndarĩ bodi-inĩ nĩ twagianaga mũno na mwarimũ principal, ngamwĩra atĩrĩrĩ, ciana iria ciũkaga gũkũ form 1 rĩ, nĩ twĩciragia tũrenda kũ release K agĩkinya form 4, kana tũrarora o kĩrĩa o mean grade. Hĩndĩ ĩmwe AGM-inĩ, no ciarĩ clinic cia cukuru, hĩndĩ mwarimũ oigire akĩ welcome ciana cia form 1 rĩ, akiuga kĩrathi gĩkĩ nĩkĩo gĩgakorwo gĩ kĩa mbere Kenya tũgatwara ciothe university, tondũ entry behavior nĩ tũrona nĩ njega. But that cannot happen 100% mathiĩ kũrĩa gacukuru kana kũrĩa gĩcagi-rĩ. Mboco-inĩ high. No nĩ ũrona meciria ma thukuru, the system, nĩ ũhoro wa marongoreirie kĩ mean grade. Ndamba gũcoka na hau nĩ rĩrĩ, andũ arĩa maroka nĩ maroka mena A, KCSE arĩ na A. Arĩa rĩu ũrareherwo. Arĩa ndĩrareherwo, no ũngĩmũria kĩũria simple, nĩ tuge kothi ĩrĩa areka areciria ũhoro wayo atĩa kana aramĩka atĩa, ĩto nĩho twanjagĩrĩria nĩgetha ũ influence meciria make. Agakwĩra ĩhĩ nĩyo nyina aramwĩrire eke nĩgetha mama we ũrutaga kũrĩa kwa treasury rĩ, nĩakamwethera kĩ? Wĩra. Nĩakamwethera wĩra eke ĩrĩa mama we ndakĩrĩ brother ya nyina ekire nĩageka atĩa. Rĩu ũkona mũndũ ũyũ ti prepared. Ũcoke ũririkane nĩwaigua haha tugire boarding maica ma ũyũ nĩ kwĩrwo areragwo thaa iria gũkĩra, ũrĩa gwĩka, ũrĩa gwĩka, everything ĩrakontrolagwo nĩ mũndũ ũngĩ. Akinya university rĩ, instantly agathi agatuĩka free. Freedom ĩyo nginya akaremwo nĩ kũmĩhandle tondũ ndararĩ prepared. Nĩwe ũrĩmenya ũgũkĩra thaa cigana ũthiĩ kĩrathi kana ndũgũthiĩ, nĩwe ũrĩmenya kĩrĩa ũrĩrĩa, kũrĩa ũrĩruga, kũrĩa ũrĩgĩra and so forth. Na mũndũ ũyũ hihi nĩ hĩndĩ ya mbere gũkorwo agĩikara nja wa kwao mũciĩ. Rĩu tũnyitaga mũndũ wĩna maĩ, no mũndũ ũyũ ena challenge. Ta rĩu nyonaga gwitũ the counseling department ĩ very busy kũrĩa Jomo, tondũ nĩyo ĩrageria rĩrĩ gũteithia mũndũ ũyũ kũhandle this reality ya freedom ataramenyerete. Mwarimũ ũrĩa ũramũthomithia rĩ, ndarenda kũmenya kana nĩ ũrĩte kana ndũnarĩa kana wĩoka lecture arĩkia nyite njĩra. Mathĩna maku nĩ mathĩna maku. Maku nĩ makĩ nĩ maku. Rĩu ũrĩa twambaga kũmwĩra rĩ, nĩ kũmũtarĩria thĩ ĩno ĩna gũkũ nja after ima university ĩhana atĩa na ekwanjanĩrĩria nayo, na tũkamuonia tofauti ya harĩa high school na gũkũ. Na ĩyo ti kĩndũ structured. Niĩ njĩkaga ũguo out of interest na As a kũrigwo parent. Nĩkĩ gĩkĩ ndĩra prepare. I have colleagues who may have a different opinion. Ũcio ti wĩra wao. Wĩra wake nĩ oke arutane, a examine, a supervise, okorwo nĩ research athiĩ ageke make. Na ndĩmekaga ũguo nĩgetha requirements iria ngwenda rĩ, okorwo nĩ assignment ndaheana, ta niĩ heanaga mũthiĩ mũgekĩre na kũu nja ti kĩrathi, akorwo akĩ understand relevance yacio. Ciana, kĩũria kĩrĩa ũkũnjũrĩtie, igĩũka university ciũkaga igĩciria nĩ continuation ya high school. Kũrĩa uma. Ĩĩ, na nĩ arenda gũtuĩka namba 1 kĩrathi-inĩ kĩu. Ndĩmeraga gũtirĩ o mũndũ ena karũgendo arathiĩ gake wiki, no mũrathiĩ mwĩ hamwe, no mũtiracindana na ũyũ. Nĩwe rĩu wĩcirie kĩrĩa kĩu ũrenda, kothi ĩno ũrenda ũreka rĩ, ĩgagũtua kĩ na ũgakorwo ũkĩ-operate environment ĩhana atĩa. Rĩu na thanks to ona gũtuĩka CBE nĩ twamĩhanyũkia mũno. The concept was very good, no rĩu rĩ tũtiambire gwĩka examination ya the old system nĩgetha tũ identify gaps nĩ ũndũ wa society ĩrĩa tũrenda gũ create tũgĩthiĩ na kũu 2050, 2070, nĩgetha tũmenye nĩ ha tũkũ fix. The concept is very good, no infrastructure ya gũthondeka kĩndũ kĩu tũreka hatirĩ. Ta rora ta rĩu ta thukuru ici tũraria, nĩgetha conclude kĩũria gĩaku, ta rĩu high school rĩ, twĩna grade 10 na kwĩna form 4, two complete separate systems. Mwarimũ nĩ ũmwe. No imagine akiuma 844 system kĩrathi kĩ form 4 kana form 3, acoke aingĩre kĩa Grade kĩa 10. Grade 10. Can you imagine the tension ĩrĩa ĩ hau? Ici nĩ system igĩrĩ irathiĩ parallel system thukuru-inĩ ĩmwe, na mwarimũ ũyũ ti prepared to handle such. Curriculum ya grade 10 rĩ, yahota kũrequire ciana ici nĩ igũthiĩ thoko, community activity. Wa ngigĩ na kũu. No ũyũ wa form 4 nĩ ũkĩre thaa 11 athiĩ through mabuku nĩ ũndũ wa kageranio gegwĩkwo thaa ingĩ. Rora tension in that environment. Nĩ tũkũrequire gwĩka atĩrĩrĩ, Njenga, tũkĩcaria solutions, twambe tũririkane performance ya gĩthomo-inĩ rĩ ti certificate. Atĩ nĩ wanyita marks iria nyingĩ, rĩu tũkakũhũrĩra hĩ mũno, tũgĩkuoya na igũrũ. Tũkorwo tũkĩrora the whole person. Nĩguo ndĩrakwĩra, ciana nĩ ciũkaga university ciĩna maĩ, no wairora cihana robots. Thĩ ndendirie kairĩtu koime kĩrathi gĩakwa kakadress wega, kakarigwo kaĩ ndĩ mũgũrũki, ikona ũrĩa maka tondũ ararigwo ndarerwo nĩ mũndũ ũngĩ ũguo, agateng'era kwa dean kuga nĩ no human rights ciake, anga ndeka atĩ. Ngamwĩra kothi ĩrĩa ũreka rĩ, ndĩkagwo nĩ mũndũ wĩhumbe, no nginya meciria maku makorwo makĩmenya ũrathoma ũtuĩke kĩ. Gĩthomo-inĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora rĩrĩ, in fact ona tũkĩ assess performance ya thukuru kana ya mwarimũ, especially basic education, twandandũre description ya performance nĩgetha tũkorwo tũkĩrora rĩrĩ. Ta rĩu ciana rĩ, hĩndĩ ndarehete ka concept thukuru ĩyo, ndarĩ chairman wa board, no ngakaregana na system. Nĩkĩo ũraigua ngĩkwĩra the system is rigid, nĩyo yagĩte gũcenjia. Ta rĩu rĩ, ciana nĩ cibataire kũ-interact na the surrounding society. Tene tũgĩthoma nĩ twathiaga nyamũ ici ciĩtagwo road work. Tũgakorwo na ka interaction nĩgetha tũtige kuona thukuru ĩhana ta rĩrĩ concentration camp. Mũgakorwo nĩ mũra interact na kĩ, na society, the surrounding society. Nĩ ndirikanaga tuima mitha Sunday, niĩ ndĩ high school, twarĩ free mũthiĩ mũka kũrĩa mandathi na mwĩke atĩ, as long as thaa 10 mwĩke nĩ ũcokire. Nĩ ũcokire. Between ĩyo yahapenaga every Sunday, nĩgetha tension ici wĩ nacio na katharika rĩ, ũkahota gwĩka atĩa? Diffuse. Haya, nĩ ũkuona nyamũ ĩtagwo NYS. Ũngĩrora logic ya NYS, e mũndũ e ndereba ndarĩ some time back warĩ wa NYS, nĩ twathiaga ngamuona jamu-inĩ, ndangĩrũga na gũkũ kũ overlap na gwĩka atĩa. Nĩ very patient. Can we borrow some principles iranaga NYS? Ta rĩu ciana ici ingĩũkĩra ithiĩ road work rũcinĩ, ti kĩrathi atĩ kũ prepare kĩgeranio, ithiĩ road work rũcinĩ, kana makorwo Monday nĩ aya, tondũ no mage gũthiĩ othe 1,000, Tuesday nĩ aya na kadhalika. Interaction na the maũndũ cheap matara require a lot of whatever investment. Tucoke twĩke atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ njĩtagwo thukuru nyingĩ ũhoro wa motivational talk, no ingĩthiĩ kũingĩ ona ndiugaga ndĩ ngoragwo kũ, njugaga kũrĩa ndutaga wĩra ngĩrĩkĩrĩria. Ũkĩrĩkĩrĩria. Tondũ ingiuga mbere mekuga, "Ah, sini za mwalimu kama Mzae kama mwingine hawa tu hapo. mzae anatuambia twende university na nini." Tukarehaga rĩrĩ, nĩguo na wewe wa media, we ũgoka high school, ũkamahe kĩbica kĩa media ĩra expect ĩ expectaga mũndũ ũtaria, ndiroiga university, high school. High school. Macoka rĩ, ũkamũnyitia nĩgetha ũbuild your talents cianjagĩrĩria ũrĩ kũrĩa primary na secondary. University nĩ gũka kũiyũrĩrĩria, makarĩrio nĩ the professionals on the ground, ma manager, ma human resource managers ma kambuni na kadhalika rĩ, magokaga, reke acio moke maheane the motivational talks, to maramera atĩrĩrĩ, thĩ ĩrĩa mwetereire ya employment ĩhana 1 2 3. Nĩũranyita? No ti mũndũ oke amere work hard, anga wĩke atĩa, wĩke atĩa, ũkagĩa marks njega. They are seeing their brothers and sisters mena madigiri macio na matiĩkĩte Na atĩa. marĩ o mũciĩ. Mũndũ wĩna biacara, successful business people and so forth, nĩ moke cukuru mamerage atĩrĩ, thĩ kũrĩa nja kũhana atĩa, nĩgetha mũndũ ũcio akanyita na ũkamwĩra discipline rĩ, ti mwarimũ ũrakenia. The moment you destroy your moral system, ndĩgũtigana nawe warĩkia form 4 kana grade 12, iku kuma thutha na ũgatigĩrĩra wĩ kamĩtĩ. Nĩ mareherwo rĩrĩ, mũndũ wĩ kamĩtĩ wohirwo mĩaka 30, robbery with violence, oke cukuru ena gĩkuo kĩrĩa Ekĩrĩte. gĩa kĩrĩa, amere niĩ rĩ, ndeciragia ndĩ mũgĩ mũno. Reke mone that vivid whatever image, tiga kũmarehera celebrities moke kũmarĩria kĩndũ mwana ũyũ egũ connect nakĩo. Akaki yundu egushare whatever experiences nigetha mwana uyu ri akorwo akimenya well ni ti muciari kana mwarimu ndiraheria kana ki agitua kuheo na ahote ku manage riri peer pressure. Peer pressure riri ni aigua gaka kahuni uria karamwira gaka kairitu nake ni enda karugano gake. Tucoke twike atiriri na guku miciĩ-inĩ, okay, nĩ tũreke mwana atuĩke mwana, no tũcoke tũ realize o ũrĩa tũkwarĩtie, na he mbica ũrehire ya tũgerie kũmenta ciana differently. Different nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu no tuge atĩrĩrĩ, tũrĩ arata handũ ĩtũ tũcore ciana ici rũndua thikũ cigana ũna, mũkĩaria rĩmwe mwĩ nja wa mũciĩ, ciana kaingĩ nĩ ciguaga mweherete haha normal environment. Mũthiĩ mũgĩe na ndereti nacio, no citurit ũcihe their space no thikĩrĩrie, tondũ kaingĩ aciari arĩa tũhĩtagĩria mwana akĩkũhe kaũndũ kwanja gataragũkenia rĩ, ndũthikagĩrĩria, nĩ gweterera wetagĩrĩra arĩkie Arĩkie. ũrĩa aroiga, ũheane your opinion. No ũngĩmũthikĩrĩria na one nĩ wanyita nĩ ũrathikĩrĩria, tondũ gũthikĩrĩria ti easy kwanja angĩkorwo ũrĩa ũrerwo ti kĩndũ exciting. Ũthikĩrĩrie na ũgerie kũ understand mũndũ ũyũ araria from what point. Utige kuga, ndũgatige kuga the name my dad. Niĩ ngĩkũra, my father akuire almost 20 years ago, na gĩtĩ kĩrĩa aikaragĩra nyũmba ũmũthĩ ndingĩikarĩra hau today. Nĩ kĩa mũthee. Nĩ kĩa mũthee, Lion of Judah. Nĩ ũramenya, in fact ona toniĩ, even my brothers, tondũ kĩrakũririkania, kĩrakũhe history ndaya mũno. Mũthee ndangĩekire ũguo ndĩroiga twĩke. Times have now changed. Na tondũ wa nĩguo ndĩroiga environment ĩrĩa ya mũciĩ, na tũnginywo matware kũraihu, go for a hike handũ especially marĩa aingĩ, let mũciari ũrĩa arĩria ũyũ, ũyũ arĩria ũyũ, na gakorwo ge kamũtindo hau niho mũkĩaria rĩ, niho angĩpikĩra, no ti kwaria harĩa mũkĩrĩa dinner kana breakfast. That is normal for them. Ririkana mwana ũyũ rĩ, before ũkĩte breakfast ĩyo mũhe ũhoro rĩ, nĩ egũchataga ũrĩa ngwĩrire. Auma gadget-inĩ. Na ena friend wĩ South Africa, ũrĩa ũngĩ e Korea, ũrĩa ũngĩ ekũ na kadhalika. Ona nĩ maagiu harĩa thimũ-inĩ na kadhalika na marumana. Acoka ona ka nyamũ kangĩ YouTube karaheanwo gatoku kuma Harvard University. Ne primary afolo nĩ arĩa, Madam Muthoni ekugaga mena information nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũreciria. Overload. Overload. Accommodate that. That is the reality. Accommodate that nĩguo agĩkũhe kaũndũ rĩ, thikĩrĩria, nĩ amenya ũrĩa nĩ amenya ũrĩa aroiga. That way rĩ, ũcreate another relationship nĩgetha nake ahote kũ respect ũrĩa ũramwĩra kana ũrĩa ũra request. Mwana ũyũ nĩ wakwĩre atĩrĩrĩ, ndwenda gũthiĩ swimming mũno, ti swimming ekwendaga an activity outside the boarding home. Alright, create those things outside. Nacio thukuru rĩ, irani atĩrĩrĩ, concept ĩno ka logic ĩno ya high schools, it has to adapt. Yaga ku adapt, ng'ano ici tũrona igũtuĩka routine. Ĩ adapt, menya atĩrĩrĩ, ĩ understand creature ĩno mararehe individually na collectively marĩ othe rĩ, no coke ũririkane nginya profile ya mwarimũ no ĩracenjia. Arimũ aingĩ arĩa me cukuru-inĩ rĩ, ũngĩtara arimũ me kĩndũ ta 27 years and below, that is a different crop gũkĩra ya mwarimũ wĩ 40s. In fact amwe ndĩmonaga ona ũrĩa mararelate na ciana ũkona tarĩ brothers na sisters. Mwarimũ nake akorwo e prepared, ti parenting role araheo nĩ mũciari, no nĩ reality ya rĩrĩ, ona ũgĩthomithagia rĩ, you must have a different relationship na na mwana na ũyũ. Na mwana ũyũ. No coke realize mwana ũyũ ũrĩa ara operate environment ihana atĩa. That way nĩ tũgũkorwo tũgĩ create mwana ũra understand society ĩrĩa arakũrĩra na aracoka atuĩke kĩ. within that society. University ona cio rĩ, in fact university nĩ kũrũrũ mũno tondũ mwana okaga kwĩka orientation ĩrĩa tũgĩkaga wiki ya mbere. After that the kid is on his own. Rĩu you learn na trial and error. Gũtagĩa mwarimũ ũrenda ũrahe mwana ũyũ e first year direction atĩ wĩra rĩ ũrĩa ũkaruta kana nĩ biacara ũkahũra rĩ, ndũigĩirwo harĩa nĩ so the society owes you nothing. Nĩwe ũgwĩtuĩka kĩndũ resourceful kĩrĩa gĩgũkorwo kĩna value gwĩ society nĩguo mbeca igakuma thutha. No gũtirĩ kĩndũ society ĩkũigĩire harĩa. So we need our education systems nĩ irabatara gũcenjia ifit na pace ĩrĩa society ĩrathiĩ na ciana ici citũ ciĩ mbere itũ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũ catch up nacio. Yes, nĩ ahutirie mũno ũhoro wa psychosocial. Ta nĩ tũingire kĩndũ gĩgwĩtwo systems na ũrĩa tũgũcenjia na ithuĩ systems citũ na ũrĩa thirikari ta rĩu, for example, nĩ tũrauga mũno one term, two term na whatever it is, no nĩ tũreyũria atongoria nao moya, how are you going to change systems nĩguo systems itwarane na mahinda, systems itwarane na tũrarĩ na kairĩtu gaka getagwo Gen Z Buddy. Nĩ kamwarimũ, a trained teacher, no nako karakinya andũ karona wĩra ũyũ nĩ ũikare, atwarwo arehwo 17,000, ngiri ici 17 ona ndoĩ ekwanjia ha arĩkie ha, agacoka akerwo o ũguo ũrauga nĩ arauma system ya 844 akaingĩrio system ĩno ĩngĩ ya CBE. CBE. Akauga ona nderwo ndutane metal na woodwork no ona na niĩ ndiũĩ. Ndiũĩ, yes. So she just opted out na ndararĩ wika, mararĩ gĩkundi kĩnene mũno mũno. How do we deal with our systems? Oh, nĩ unfortunate kuga ũũ, but I will say it anyway. Nĩ tondũ ũtongoria na ũtongoria wa bũrũri rĩ ti kĩndũ simplistic ta ũrĩa andũ moyete tarĩ kĩndũ tu ũgokĩraga o mũthenya ũgeka ũũ, ũgokĩraga o mũthenya. No hena need ya andũ gũikara thĩ na mecirie, na nĩkĩo andũ makoragwo mena obici nene nene ta hihi wĩ minister kana hihi wĩ PS na ũkaheo nginya an enabling environment nigetha we wokĩra rũcinĩ wathiĩ obici, arĩa he andũ mendaga gũkorwo me obici by 7 in the morning, ũgakorwo wĩna time ya gũthoma na kwĩ acquaint, nĩ tondũ we wĩ ta mũtongoria no mũhaka ũkorwo wĩ ahead ya andũ arĩa angĩ. Ndũngĩkorwo onawe rĩu ũrakorwo nĩ maũndũ andũ arĩa angĩ magĩkorwo nĩ maũndũ. There is need for andũ gũikara thĩ na gwĩciria, na nĩkĩo mũthuri wĩtagwo Mwai wa Kĩbakĩ aikarĩte thĩ akarehe andũ hamwe akamera, "Let us draw a vision 2030." Vision 2030, ona tũtirĩ tũrakinya 2030, but let us imagine, nĩ tũ imagine kuma haha tũrĩ nginya hĩndĩ ĩyo rĩ tũgakinya ho atĩa. Rĩu in that imagination rĩ nĩguo ũgũkorwo na maũndũ marĩa ũgwĩka, tondũ ndũngĩtongoria sector ta ya gĩthomo through emergency, ona emergency mode, atĩ nĩ gwokĩra ũmũthĩ nĩ kwagĩa mwaki twĩke atĩa, ohai ciana ici, ruta statement ĩno, transfer ũyũ. No, we cannot do that. No mũhaka tũkorwo twĩcirĩtie that 10 years to come tũgakorwo na ciana cigana secondary school, na nĩkĩo twĩna planners. Gũtakĩrĩ kĩndũ thirikari ĩtarĩ, thirikari ĩna nginya planners. Koguo ũhoro ũyũ wa kuga atĩ ciana nĩ nyingĩ rĩ, ndũnakora andũ overnight, nĩ ũhoro andũ moĩ. In fact, today planners no matwĩre atĩrĩrĩ, in 2032 approximately secondary subsector ĩgakorwo ĩhana atĩa, ĩgakorwo ĩna ciana cigana. So planning ya 2032 ĩrambĩrĩrio ũmũthĩ. No tũtingĩikara ũguo tũtware mbeca na gũkũ, tũtware na gũkũ, and we don't have a plan. Tũtireciria rĩu thĩna ũyũ wĩkuo secondary school-inĩ rĩ, ndũgũcotwo nĩ rĩu nĩ twathomera aciari, nĩ twamera inyuĩ rerai ciana cianyu wega. Fine, aciari nĩ maiguĩte na nĩ ndĩramenya aciari moka midterm, I know for sure nĩ magũikara thĩ na ciana ciao, no nĩ magũikara thĩ na ciana ciao Mamacokia kũ after mid term rĩ, ũgũcokia mwana o ndomu ĩyo ĩna ciana 300, ũkũmũcokia o kũu? You know what, nĩ mathĩna marĩkũ thĩna ũyũ tũrona cukuru rĩ thaa ici? Thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩ unpackĩte kamwe gwa kamwe gwa kamwe gwa kamwe gwa kamwe. Thĩna nĩ ũyũ, we have discipline issues in our schools. Tuikare thĩ na thĩna ũcio wa discipline, twĩyũrie atĩrĩrĩ, what can we do? Tondũ on the other hand, realistically speaking, me am a realist. Niĩ ndiendaga theories kana ng'ano kana looking like you want to be correct. No, it's what it is, it is what it is. Ndũngĩiga ciana 3,000 hamwe ũguo na ũcoke ũmere maikare haha thĩ, even in terms of energy, energy ĩrĩa menayo, and you know where they are in their life, the most active age, with growth, with challenges, onao matiranjierewa o enyewe. Gũkĩrĩ andũ a rika ritũ mamecirwo up nĩ adolescence forever and ever. Very And true. kũrĩ andũ ma overwhelmirwo nĩ stage ĩyo biũ and their lives were never the same again. Acio nĩo ciana iria twĩ nacio, tũgacoka rĩ tũkamaiga hamwe, ndũgeke ũũ, you know the don'ts are too many, usifanye hivi, usifanye hivi, kwenda shule ni nini. Ta rĩu one of the grievances ngĩaria na ciana icio maranjĩraga atĩrĩrĩ, and it's a very legitimate concern, na macukuru maingĩ nĩ mekaga ũũ and they should stop, atĩ ciana ciakinya form 4 rĩ, atĩ inyuĩ mũtithiaga football, mũtithiaga games, mũtithiaga out, atĩ inyuĩ wĩra wanyu nĩ gũthoma. Maũndũ mothe nĩ mahingwo. Maũndũ mothe nĩ mahingwo. Ministry of Education, are you okay? Mwana ũcio mĩeri 3, mwana ũcio aikaraga atĩ aumaga kĩrathi agathiĩ ndomu, agathiĩ dining hall, aumaga ũguo. Disaster. It is not okay. It is a disaster. Reke aume athiĩ a ventilate, you know, a ventilate hinya ũcio mũingĩ enaguo rĩ, athiĩ ahũthĩre na kũu nja. Ona akĩrĩ against rights cia mwana ũcio atĩ rĩu nĩ talented nĩ football, ũmenye na wambe ũmenye kĩndũ gĩtagwo talent nĩ kĩndũ kĩoyaga mwana na njĩra nene mũno. Like me, my son plays football, na nĩ nemetwo nĩ kũingĩrĩra kati yake na football biũ. You can't. Tondũ nĩ ndonire wendo ũrĩa mwana ũcio naguo. My son has never watched cartoon kuma tene e mwana, atũraga awatchigi football na nginya ũmũthĩ. Ona angĩhinga cukuru ũmũthĩ, there is a field there forever. After lunch oyaga iratũ ciake na indo ciake, agathiĩ gũthaka football, and he loves it na nĩguo arenda gwĩka. Imagine atĩ rĩu e form 4 ũmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ we thoma, atĩ rĩu, you know, I will Tigana na say it. mĩbira ĩyo. Tigana na mĩbira ĩyo. I will say to the parents, we nĩ ũrenda grade ĩyo, no wakwĩra we arenda ĩyo, you know. And those are the conversations iria tũbatiĩ gũkorwo nacio na aciari na ciana citũ. We nĩwe ũrenda grade ĩyo, mwana waku hihi rĩ, nĩ ũmũrĩtie nĩ maũndũ marĩkũ araigua nĩmo ma bata mũno harĩ we? Because macio nĩmo maũndũ marĩa marahinyĩrĩria ciana. Na no nyende angĩkorwo gwĩ cukuru ĩrauga atĩ mwakinya form 4 rĩu mũtige na maũndũ no grades icio rĩ, andũ maratwara kũ grades? What is a grade when you have a child wĩna mental health issues? Grade nĩ yake? It is will not help you onawe wĩ ta mũciari. Koguo no mũhaka tũ rearrange maũndũ priorities citũ. Mental health ya ciana thaa ici rĩ, it should rank the highest. Mental health yao na stability yao should rank the highest. Rĩu tũcoke tũke tuge atĩrĩrĩ, when you have a mentally healthy child and emotionally stable, mwana ũramenya kwĩ regulate emotionally rĩ, a grade is an addition. A good grade is an added addition. It is not the other way round. It is not an A grade na mwana wĩna bad character, mwana ũtarĩ na emotional intelligence, mwana ũtaramenya nginya gwĩ control, you know, tondũ ona ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ, you see this confidence, rũgwa ciana citũ ciĩna confidence. Ũngĩkorwo mwana ũcio waku rĩ, confidence is a positive thing, no mũhaka amenye atĩrĩrĩ, aragĩria elders up to what extent. Rĩu ĩyo nĩyo emotional intelligence and stability. Tondũ kuga atĩ nĩ wako atĩ rĩu ũguo ũrona ciana atĩ igĩcokanĩria na elders, that is not confidence. Ĩyo ti confidence, ĩyo rĩu nĩ indiscipline. Rebellion. Rĩu ĩyo nĩ rebellion rĩu. So we must rearrange priorities citũ, na aciari matige kũikara maica mao through their children. Stop it. Ona we ndwagĩire ĩyo, tiga gũcukumĩra mwana, tiga gũcukumĩra mwana atĩ no mũhaka akorwo na, you know, don't do that. Tondũ onawe rĩ, you turned out okay, na ona ndwagĩire ĩyo. You know, life is, in fact rĩu rĩ, the reality is atĩ kwĩna maũndũ, na nĩkĩo ũrona ciana ici rĩmwe nginya ona cikĩrega gũthoma, because they have seen there are more opportunities. Kwĩna opportunities nyingĩ mũno itarabatarania mũndũ akorwo na paper. I was asking those children a kũu Ruai, ndĩramoria atĩrĩrĩ, if I want to have a conversation na inyuĩ rĩ, nĩ arĩkũ ingĩmũrehera? Cukuru. And one of my friends arauga atiriri, very quick to say, "Oh, Churchill." You know what the children told me? Ah, sisi to relate. No, ithuĩ harĩ ithuĩ Churchill is a role model, is a big thing, and nini nini. No he ciana ciaku we They don't connect. Matira connect. In fact, maranjĩria ithuĩ tuonaga Churchill because of our parents, tondũ TV anyway Kũu nĩ kuerĩ. Kũu nĩ kuerĩ. Koguo rĩu we mwana amenyire Churchill not because nĩ endaga kũmũmenya, but because nĩ it's a ritual in the family ya kũmũwatch. And the people, they are telling me, "Ah, sisi tuitie Mjaka Mfine, tuitie Mjaka Mfine." Harĩ ũngĩ maretire Rono. Rĩu andũ ta acio ithuĩ tũtiambĩtie kũmamenya. Ona ndio acio. So what am I saying? I'm saying no mũhaka twĩtĩkĩre, very, it's a humbling truth. It's a humbling truth that we no longer are the people who are influencing our children. Other people are. Nĩ andũ angĩ. So twethe andũ acio, twethe andũ acio, because what are we looking for? We are looking for inroads with our children. Twenda kũmarĩria, tondũ kwarĩria ciana ti kũmeta mũcemanio na you vocalize atĩ rĩu nĩ waria ithaa rĩmwe. Ndũnarĩria andũ acio. You have not done that. Nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, there are sentences ciana icio irenda kũigua nĩgetha rĩu ma open up, mana mamenye, ah, we si mtiaji. They have their codes. O mũndũ ũrĩa ũkwaria maũndũ macio nĩgetha mũndũ ũcio, ciana icio menye, ah, uyu anaelewa. Anaelewa, yeah. Nĩ aratuelewa, si mtiaji, nini nini. Na no mũhaka twĩke ũguo, and I am beseeching the churches, nginya makanitha, because nĩ ndathikirie program ta ĩyo kuga ya NYS, but we can have other forums. Ta rĩu no kuga atĩrĩrĩ, the government can work with the reputable churches. I dare say that, reputable churches, tondũ gũkĩrĩ na churches ingĩ nginya Funny. they are even worse, ona kama mũndũ aikare mũciĩ, gũkorwo na programs cia mwana, ciana ciahinga cukuru rĩ, can you be attached somewhere? Nĩyo I love the SDA Church, tondũ nĩ nyonaga mena camps matwaraga youth, the Catholic Church, nĩgetha ciana cithiĩ ciaranĩrie o enyewe kwa enyewe. Nona ũyũ aya ciana ici iratinda ikiuga ati hamtusikizi, hamtuelewi. Although I also add, it's a two way traffic, it's a highway. Nitucemanie hii highway, mtuelewe na sina nyinyi tuwaele. Don't demand too much to be understood, but you're also not making a step to understand uria onawe aciari aku marauga, tondu muciari ucio nake ri ndangĩgĩkuoya ũguo akũrĩhĩre cukuru, agwĩke atĩa atarĩ na bata na mũtũrĩre waku. Definitely. Because there is an attempt by these young people of dismissing everybody, including parents. Na rĩu waingĩra ngũri-inĩ rĩ, like today, I mean, it's a very sad situation atĩ kũrĩ mũciari ũmũthĩ, the tragedy of Utumishi Girls, for example, kwĩ mũciari ũmũthĩ mwana wake e thĩiniĩ. Mũciari ũcio, their life is not the same again. That's Even true. them. That's true. People might think that they did not feel much tondũ wa kũlose mwana. Wambe ũmenye wĩ ta mũciari, you did not commission your child to do that. Tiwe watũmire mwana waku gwĩka ũguo. And I'm very sure kũrĩ mũndũ ũrerete mwana wake wega, no tondũ mwana waku nĩ athire cukuru rĩ, for one month akoretwo na andũ we ũtoĩ, andũ ũtarĩ wona, ndũĩ mareretwo atĩa, a influence o mwana waku. Na rĩrĩa we wahũrĩirwo thimũ ũkĩrwo ũka Utumishi, we wathiaga ta mũciari o ũrĩa ũngĩ, hoping that nĩ ũkuona mwana waku, nĩ wakĩmuonire, only for you kwĩrwo Athiĩ borithi. Mwana waku nĩwe wa Erũmande rĩu. It is a situation aciari twĩna thĩna mũingĩ mũno mũno mũno, and there is no parent ũngĩikara guo thĩ na uge, "Niĩ nĩ nderete ciana ciakwa wega." It is not true. Ta he o hanini tu ndenda tũikĩrie, nĩ tũgũcoka o hau, tondũ ndona mũndũ ũrauga haha, Njenga, mathĩna marĩa mena ciana maumanĩte na combined field responsibility, mainly on the side of the parents, the head teachers and the church. Gava has very little to do with the morals of our children, as much as we want to paste it as a failure. Tuondoe siasa kwa what we can handle. The burning of schools and killing of fellow students has nothing to do with the capitation. Well, let us take responsibility. I'm a mother as well from Kabete. Thank you. Hi Jenga, please salimia Professor Kabare. Nwagithio ni Mwangi Nguru kuma Shombo. I see. Arauga mena your uncle. Oh, I see. Kimani Kavare. Kimani, Uncle George. Etagwo Uncle George. Yes. Oh, thank you. Thank you so much. Nĩ tũgũcoka hau ha mũciari ũcio ikarĩte nĩoĩ mwana wake rĩu, ndĩronire nginya makĩthaithana ũire kaitũ matwarĩre nguo makerwo taikara o kũu, uniform o ĩrĩa aingĩrire nayo mũthenya ũcio, o ĩrĩa aumire nayo nginya rĩu nĩyo ĩnayo. Ũgakora he mũciari ũgũikara na kĩronda kĩu gĩa atĩ mwana wakwa nĩ aheire nĩ gũthika ndathika, nĩ ũrona ndĩmũthikĩte harĩa. Koguo pain ĩyo nĩ ĩgũthiĩ ũguo ĩhilĩte. Closure. No ta njĩra atĩrĩrĩ, mwana waku ũĩ atũraga rũmande na nĩ ohwo rĩu atũraga njera ya na he na ndetĩkania noguo ũrauga ciana nĩ cianjie kũreherwo andũ aya arĩa macinire Nyeri High nĩ matũire o thĩinĩ, nĩ marehwo moe mauge mathĩna marĩa magereire, marĩrie ciana ici. Anyway, katũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Na ũngĩenda rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya star 812 star 790 ash na ndũkariganĩrwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ wega kũharĩria meciria maku na nĩguo wĩke ũguo nĩ ũbatiĩ kũrĩa. We rũma. Niĩ ndikwenda mataro maku. Kwaga gũtaũkwo nĩ watho ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhĩtia. Mwana ndarĩ consent yake ĩkoragwo na mũciari. Angĩkorwo nĩ wahikire kũndũ ciana ticio, onakorwo nduokĩte na ciana na wokire ũgĩikara okuo na nĩ wahikire. Na nĩgetha we ũtige gũka kũrĩa tũrĩ, ithuĩ tũke hau haku nja hakuhĩ nawe tũgũthomithie watho oro ũndũ ũmwe ũtaũkwo nĩ ihoto ciaku. Thĩinĩ wa Succession Act yugaga mũndũ wa mbere wa kũgaya indo cia mũndũ ũkuĩte nĩ mũndũ ũretwo kĩ spouse. Kĩũria kĩrĩa wĩnakĩo ũkoria. Kwa mũhiano sacco ĩgwe rĩ, na nĩ njigĩte savings yakwa kũu rĩ, savings yakwa ngacirikava atĩa? Mũndũ angĩkorwo nĩ anyitwo na nĩ ohwo, mũndũ no ahanyũke igoti-inĩ gũthiĩ kũ file divorce. Ithuĩ na ithuĩ na mawakiri marĩa tũrĩ namo gũkũ tũgagũcokeria ũgataũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gĩaku. Every year menya kana sacco ĩyo nĩ ya renew license. Wĩna ground enough ya kũmũtiga angĩkorwo nĩ ohwo. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũyũ akauga, hello Njenga, say hi to those two panelists. I'm also a teacher at Egerton, and what Mzae is saying is true. Dress code matters a lot. You can't be wearing miniskirt and expect to pursue teaching or engineering. Ũcio ũngĩ nake akauga, thank you very much for the timely discussion. What they're saying is very true. It's a joint effort for all of us. Tene mwana arĩ wa community, rĩu ũngĩhutia wakwa, I will take you to court. We need to go back to where the children marĩ ciana cia community na ti mũndũ ũmwe. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Ũkĩrĩkĩrĩria ũkĩarĩria thirikari na ũkĩarĩria the systems that be, nĩ atĩa mũngĩenda kuona ũkiuga kwa heri? Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, right now twĩ in a crisis, na bũrũri wĩ in a crisis, na tũtikwenda gũ pretend atĩ tondũ ciana nĩ iracoka cukuru rĩu ta kwĩna some normalcy. It is a pseudo normalcy, I'll say that. No kwĩna very big need ya Ministry of Education go put together a task team. Andũ nĩ maugaga task forces cithondekagwo for nothing, but niĩ nĩ njũĩ that information iyo nĩ njega yoetwo kuma experts from all over na ciana cio cienyewe, tũranie atĩrĩrĩ, What are we thinking about the management of the subsector, secondary subsector right now, na nĩ ha tũgwĩciria tũgũthiĩ? Because nĩ twarĩtie maũndũ maya like 10 years ago, ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ, suggestions, ona nĩwona the mood in the people, andũ nĩ marauga atĩrĩrĩ, okay, kũrĩ arĩa mekwenda boarding, fine. Kũrĩ arĩa marenda an option of a expanded day school. How do we go about it? Tondũ tũtingĩhota ũmũthĩ atĩ tuoranie ũhoro wa day school rĩ, andũ makauga atĩrĩ, mwana wa Turukana rĩ, ndagathiĩ Alliance, tũgũtũra prison ĩyo. Tũgũtũra prison ĩyo ya kuga Mangu Alliance kana kĩ, gũtiũke Mangu ĩngĩ Turukana. Gũtikorwo na Mangu ĩngĩ Ruai kana Mwĩki. No twaga, tondũ twaga gwĩka ũguo thaa ici rĩ, 10 years to come tũgaikara haha, mũndũ gwĩtwo Njenga, and that crisis, that time tũtiũĩ ĩgakorwo ĩ crisis ĩhana atĩa. So right now nĩ thirikari no mũhaka, and I want to encourage our government ĩkorwo ĩ thirikari ya a thinking, thought processing, thirikari ĩra ĩronania ta ĩraikara thĩ. You cannot rule the country igũrũ rĩa ngari for 4 years for sure. Na maũndũ nĩmo maya marathiĩ na mbere. We know, we have sat in those offices and we know you need time to think. Call people together, wĩcirie, heanai direction, ti direction tu ya campaigns after campaigns, no tiga kuona haha ta tuonie atĩrĩrĩ, 10 years to come vision ya education rĩ ĩhana atĩa? 10 years to come, no tũkuohere ũmũthĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, fine, this one got us off guard, but 3 years to come, 4 years to come, bado tũgaikarwo haha tũgĩcirĩrĩra maũndũ maya tũracirĩrĩra. Let us not do that. Nĩ tũikare thĩ rĩu na tũranie once and for all, 10 years to come tũreciria secondary schools cigakorwo cihana atĩa? Nĩ tondũ rĩrĩ, the most unfortunate thing that happened nĩ atĩ in this particular period hena maũndũ maya maretwo ma affordable housing, atĩ president akiuga atĩ nĩ arakire affordable housing, nĩ ĩraka dorms in Alliance Girls. Mũndũ ũcio arathiĩ na gũkũ na bũrũri ũbatiĩ gũthiĩ na gũkũ. Why are we investing millions again in Alliance Girls bed arĩrĩ ciana cikome, and there are children who don't have library, matirĩ na labu, matirĩ na classes? And that is the president of a country. We ũratũtwara na gũkũ na ithuĩ tũrathiĩ na gũkũ. Why? Nĩ tondũ gũtirĩ na blueprint. There is no blueprint. Andũ matikarĩte thĩ mageciria in the long term, so everything happening nĩ gũkenia andũ. Nĩ wathiĩ cukuru, nĩ makũinĩra, nĩ makwĩra, "Eh, watoto wasichana wako congested hapa." Ona handũ ha wĩcirie, wĩũrie atĩrĩrĩ, how do we sort out congestion once and for all? Nĩ gwaka ndomu, waka ndomu rĩ, 5 years ĩgakorwo ĩ njihũru, nĩ ĩngĩ ũgaka. So that kind of thinking, I want to encourage ministry ĩtũtongorie in a thinking process nigetha 10 years to come tutigaikara haha rĩngĩ tũranie atĩrĩrĩ, mwana wa anga ndagathiĩ Alliance, mwana wa, can we spread na to equip all the day school? Day school ĩrĩa ĩ Mwĩki, ĩrĩa ĩ Njirũ, ndĩngĩkorwo ĩhana State House Girls nĩkĩ? Yes. Wow, tukĩrĩkia, prof, 10 years to come nĩ ũria wega mũno, planning. Na he mũthuri twaikarire nake ndagĩtarĩ akĩnjĩra, hĩndĩ mathibitarĩ magomete, akĩnjĩra ũguo, auga mĩaka 10 ĩgũka andũ marĩ ma mũndũ kĩronda kĩrĩtumagwo ta ikonia kana kĩondo, tondũ ciana ici harĩa twacikia. Hĩndĩ ĩyo gwakoretwo kwĩna ciana nyingĩ mũno irathomera ũrĩgĩtarĩ, ona citiathire thĩinĩ wa internship. Internship, yes. Tũgwĩka atĩa mũciari nake arore, tiga atige kũrora rĩu, arore mĩaka ĩyo 10 ĩgũka rĩ, gĩthomo gitũ gĩgũkorwo kĩha, tũgũkorwo twĩha ta bũrũri? Thank you, Jenga. I think, fortunately, nĩ transit nĩ tũracenjia kuma kwĩ 844 tũingĩre CBE. Actually, ona ta rĩu wiki ĩno na university twĩna sensitization ya CBET. Tondũ nĩ tũra transform our curricula ĩkorwo ĩ CBET, competence based education and training. Na rĩkorwo no tuwe kamweke gaka ĩ ngĩnyitanĩra na what madam has said, tuwe kamweke gaka kwĩna transition ĩno rĩ, atĩ CBE, the spirit ya CBE are not certificates, ni competence, resourcefulness. Ya mũndũ ta rĩu he mũtumia ũgwetire ugire mwarĩ nĩ andropete kuma Egerton. Egerton, ĩĩ. What does that tell me? Niĩ ũrĩa ndĩramĩrora ngona no nĩ tũkumagia mũno ũhoro wa mwana gũthiĩ university as if it is the biggest thing that nature can give you. Na nĩ ndikũririkanagia kaingĩ, Njenga, ũrĩa tuoyaga ciana na igũrũ iria igũtongoretie, karĩa koima namba 1 no namba 2 tũtiramwarĩria, na rĩngĩ agũtigĩtwo na kamaki kamwe kanini mũno, no ũyũ tũkamũrũhia mũno na kĩ, tondũ thukuru nĩ ĩgwĩka atĩa, nĩ kwambambatĩra in ranking. Rĩu mũtumia ta ũcio no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, githĩ angĩkorwo university nĩ ĩrarehe thĩna, ndũthiĩ TVET. TVET nĩ ũronire ciana cikĩnyita A minus na B plus ikoywo ha University of Nairobi igathiĩ TVET. Follow that story. Ciana icio nĩ igũkwĩra wega mũno kĩrĩa kĩratũma meke atĩa, mathiĩ TVET. Kĩũria gĩaku nĩ rĩu ta aciari rĩ, tũkorwo tũgĩciria gĩthomo ti ũhoro wa certificates. Ti maratathi macio. Ti maratathi. Gĩthomo nĩ rĩrĩ, niĩ njugaga ona korwo nĩ possible, ciana ciakwa ingĩenda form 1 athomere Thika, form 2 athomere Gĩthumo, form 3 athomere Mombatha, form 4 athomere Wajir. Ĩkorwo nĩ possible, tondũ ndĩrarora mwana ũcio, ndĩrenda agĩtua kũingĩra college akorwo kĩndũ kĩhana atĩa. Na ũmenye thĩ ĩno, the world we are living in, ĩrenda mũndũ resourceful. Ti certificate, mũndũ resourceful, mũndũ ũngĩhota gũsolve challenges iria society ĩra face, regardless of the field. Ũguo mũciari angĩnyita ũguo rĩ, nĩgetha tũ create environment o ta ũrĩa ũgwetire ũhoro wa madam, agwetire ũhoro wa rĩrĩ stakeholders gĩthomo-inĩ rĩ, na neka wega mũno iga the real churches, not just some businesses. Tũgakorwo ĩgakorwo na program tũkwĩra andũ ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ. That is good, it's good enough, but let's go beyond there. Ciana ici rĩ, what they are exposed to, kanitha no nginya ĩcirie beyond the pastor na maũndũ maya ma ta fun days na kadhalika rĩ, magĩkĩrwo kanitha-inĩ rĩ, nĩkĩo wonaga ciana nyingĩ no ciĩre mũthiĩ kanitha marigwo kaĩ kora kamũtwe ũtarĩ biũ na tũthiĩ kanitha tũgeke atĩa? How do you make the church exciting to such kind of people? Ti kuga atĩ mũndũ ta Jua Kali ndangĩũka kũ perform kanitha. We have to think outside the box. No nginya kanitha ũrĩa tugaga nĩ kĩgongona harĩa njĩrĩga gũthiĩ Belgium sometime back, na ndakorire kanitha rĩu ihana museum. Wĩragwo ĩno nĩyo yarĩ Catholic, ĩno nayo yarĩ nĩyo king wao athiaga, kanitha ũhoro ũcio wa religion wathirire tene. Now let the church nayo nĩ ĩrĩ a lot of influence in the society. No nginya ĩ expand mandate yayo, na ndĩra challenge nginya mabishop na pastors mathiĩ beyond ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ, twanjie kuona atĩrĩrĩ, how do we mold these children nĩgetha matuĩke resource ĩrĩa society ĩra require going forward? Nĩ ũgwetire kaũndũ ka mandagĩtarĩ. He hĩndĩ ndatwarĩte, some years back, ndatwarĩte mwana thibitarĩ, ngĩona ndagĩtarĩ ũra cafeteria rĩ, cafeteria ya thibitarĩ rĩ, nĩho ena nĩ ekĩrĩte stethoscope na kĩ, no nĩ arathiĩ through ibuku ũguo. Mũndũ no korwo arorete theatre no ndaramenya gũthiĩ gwĩka atĩa, nĩ ibuku arathiĩ through. Enda kũriba. Ĩni, na areka ũguo harĩa arwaru na kana aciari ndienda kũgweta thibitarĩ rĩtwa. Nĩguo ndeyũririe, goodness, ũyũ rĩ, ũyũ no korwo angĩatuĩkire DJ mwega mũno, no rĩu aciari kana mama we na makĩmũbocia keke ndũ medicine. Thiĩ ũthome ũtuĩke ndagĩtarĩ ta mama. Ta mama. Guo. Guo rĩu ũyũ rĩ e thibitarĩ ya bata. Aragiĩka rĩu, ndamenya thiĩte gũthiĩ gwĩka atĩa nĩ gũthoma arabu wasted brains, tondũ DJ ũyũ angĩatuĩkire rĩ, no kwangĩrĩ mbia mũno na angĩra entertain andũ tiga o Kenya, ona nja wa Ona nja wa bũrũri. bũrũri, Ũguo let's think more about the talent, let's think about environment ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na kũpartner na institutions rĩu ta kanitha na other institutions, nĩgetha rĩrĩ ciana tũcirore beyond certificates. Yes, thank you, thank you. Mere kwaheri. No, it's always a Kũrĩa pleasure. Kasarani no ũreka atĩ, by the way? Kasarani nĩ ni mũmbunge wao. Oh, brilliant. Yes. Brilliant. Okay. Na no Oh, ground wetereire tu tũrathikĩrĩria. kwĩhĩtithio. No Bibilia njetereire kũrĩa Biblos. Na ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno na ndamendithĩria mũthenya mwega, mwega mwega biũ. Na njoke bado nyitanĩre na family ya mama Neema na community yothe ya Ruai, ndĩmere tu nĩ sorry mũno nĩ ũndũ wa kũ mwana wao kũrĩa utumishi. Twĩ hamwe na Ngai no mwega na Ngai nĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe. Amen, amen. Asanti. Nĩ ũgũtũkinyĩria rambirambi iria? Ĩĩ, nĩ ngũikinyia kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Ndarwa. Ah, nĩ ngũkinyia rambirambi cianyu. Njoke ngwete kaũndũ, he kaũndũ ngwendaga kũgweta ngendĩkie nako. Meciria makwa nĩ marĩ harĩa ciana-inĩ iria ciaheire utumishi. Nĩ wamenya ciarĩ o arata a arĩa megũcoka mwaki wahora. They were deskmates, Yeah, deskmate, decamates. Decamate. No imagine kana gagĩthoma karirikanage wambũi ũrĩa ũraikaraga haha mbere yakwa aheire mwaki-inĩ ũrĩa warĩ kũrĩa. Ngũhope thirikari na cukuru ĩyo na management ya cukuru ĩyo nĩ mekũgĩa na ka intervention gekũhota gũteithia aya rĩu masurvivire rĩ, mekũmateithia kũ deal with that reality na mahote kũ move forward. Na tũkĩhope crisis ici ciĩ cukuru nĩ ikũhorera. Asante. Very well. Asante. Niĩ ndauma haha ndathiĩ harĩa mwena wa kũrĩa Kanunga, he mũtumia wĩtagwo Njeri wa Jubilee, nĩ araluzire mũthuri wake. Tũgĩthiĩ mathiko. Nĩguo, at least tũgĩcakayo nakuo na family ĩyo. Pole sana. Kũrĩ inyuĩ inyuothe, mwaka ũmwe ikaranĩtie na ithuĩ, asanti sana. Ririkana, mwana ti waku wĩ wika, nĩ wa itũra, and he kĩndũ gĩtagwo atĩ the world is a global village. Mwana ũcio auma hau ũmũtware Canada, ũmũtware Australia, ũmũtware kũrĩa kũngĩ, no tũkwenda gũkorwo tũkĩnyitanĩra nake. Ũratwara mwana ũhana atĩa rĩrĩa ũkũmũruta thukuru ũmũtware university, rĩrĩa ũkũmũrehe makorwo makĩ-interact na arĩa angĩ? Watwara mwana ũhana atĩa? Nĩ mwana ũgũcenjio nĩ arĩa angĩ kana nĩwe ũgũcenjia arĩa angĩ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene. Mũtindie thayũ. Nĩ ũmũthĩ ngwenda kũmũtiga gĩkunga. Mũthenya wa ira ararĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩng'ero, mũthenya wa ũmũthĩ athiĩte kũndũ gũgwĩtwo Ngarariga, nĩkuo arenda kũmenya itũra rĩa Ngarariga rĩetirwo ũguo nĩkĩ. Koguo nĩ akĩaranĩirie na aikari a mwena ũcio. Nĩ mũthuri ũgwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kuma kũrĩ ithuĩ, mũtindie thayũ, mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.